thiku ici ona mundu batakurumira mathogora me thiini wa exchange thiku ici prices are better on a possibly gukira last year bogo we na expectation ene mundu una kiro ciake payments no ikorwo injaga mwaka uyu o tura ciari last year na tondu kroneka kabwa kabata kuthio uguo no njiri njuri mbe unjithi nimetike gucoka miguguna na marime kabwa na mundu athi kurima kabwa ona kuona itira 50 ukona muti ucio at least no akobara not less than 10 kilos na bindio ni ukona urimi wa kabwa ubeita karimi ungitua kuga horo wa ma urimi ni mwega urimi ni mwega na ni undeithitie tondu ndau tukorwo ta ngiruta ira Ministry of Finance and retired about 20 years ago ndoka kurima guku ndenda ko ndetena mbesi igwa ndi very comfortable otanda igwa ndi comfortable ndi Nairobi na guku ni more comfortable tondu mundu ni abota kuyatha ukebangira maundu maku na ningiona mabuthiro ndui kompea mabothe ma town na mauku icagini urimini nie haureke njuge ndikuongerera no ni undu wa wira mwega wa karimi njetigeria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa indo ciothe cia mugunda na muno makiria gia kahua ona to guku Kirinyaga no ni Kenya yothe hando ya ruma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku mugaya ni Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi tutikarure mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira guki mauri kavaru ni magawaru koga arati bitiruti ndotaici riu no ari thae mwe ngomenyithia ati ithaa ringi ni tugukorwo na Dr. Dan Gikonyo uyu ni muthuri uikaine muno wa mirimo ya ngoro na we ukoragwo na pressure ukauga wina thina hana haria reke tunyitania na Dr. Dan Gikonyo ni wa Karen Hospital ithaa ringi riu thae mwe ikwihanda ni takuga muhia wa Maina gikurukia feda na ni ndagwitira ciringi 200 cia mbere riri nirio ihinda ria gwetha 200 cia mbere ni *236 *2# weterere gwitire inoro mogene montare Inoro Oroshine Ojoria mwena wa Roysambu guku Nairobi kunyururia notithia thiko mugwajeria mahetwo ni ruhonge rwa Kenha mathame mukira-ini wa farafara athiriti thirikari kuria mwena wa Murang'a gutetia tongoria mung'ethaniro makiuga ni marahitithie muingi wa kirima na Dagitari Oburu kugomithania tongoria ODM kuria mwena wa Mombatha makigeria guteithurana ndugamano iria igomeire kiama. Wakatuambia ni choo wanajenga. Sasa tena imebadilika, sio choo ni stage. Turareheirwo notice ya thiko mugwanja na tutireheire ciana cukuru ri na tutirehete manyumba ri na tutire no tuhotete gwikira tondu ona maroni tutirehete turatengerio guku ni Sairoko muthenya ri. Andu aya othe maracaria thirikari makorombe rugari-ini wa thirikari aria twethiini tutikumanja ngoro ya mundu iri akirie renda kwoguo ithuĩ tweiteine turute wira president witu tumunyitirire arute wira. Gavana maretigira ni gukorwo mena ubuke matigia kuya mbeca tondu gutakira andu angi mariagira no marereirio no kuna mbeaga ni yago kanitha. Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa imwe ni ngatho ni gucagurana guthikiriria mucii wotugi notana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center ukiri mwega rucini njitagwo muhia wa Maina tukiambiriria turambiriria guku mucii munene wa Nairobi na ndeto cia ikuhi cia hinahi iroiga
nyumba imwe ya gorofa ni irikirie kumomoka gukiroka gukio muthi barabara-ini ya Kirinyaga hakuhi na thiteji ya OTC na kuringana na kiama gia guthaitira mogwati kia mutharaba mutune kiroiga maabitha ruhonge ruu ni marikitie gutumwo haria nyumba iyo ikorirwo ikimomoka gukinyagia riu gutiri kuramenyekana kana ni kuma na andu hindi iria mutino ucio wa kumomoka kwa nyumba uhanikire haria barabara-ini ya Kirinyaga hakuhi na thiteji ya OTC ni uhoro turarumanira naguo na gutari nganja ni tugukumenyithia mohoro-ini maitu ma thutha-ini kana hindi iria urikorwo gitukinyira na njira eithiranite amu mwandiki Jathani Kamau werekeire mwena ucio. Tuthi uteti-ini na atongoria a miahu yothe bururi-ini ni monekanite kwambiriria kugarurira migendere yao na makeiguithania na muingi. Maya marahanika riri ithurano nene iria irariirio tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu ngiirathie na mbere gututungiria ateti riu makiuha muingi na njira ngurani thiku-ini cia ica ikuhi amwe makoretwo na makihoya thijo ni undu wa ciiko kana miario manaria riu makionekana kugarurira njira niguo medithiririe kuri muingi na wataramu wa maundu ma kiuteti hamwe na atongoria makanitha marathingata muingi kwaga kuhenio ni uri ateti mambiriirie gukorwo makiendithiriria. Sam Njuguna ni waratwambiriria na riboti ino. Uria matuko maratiruka mwerekera-ini wa ithurano cia mweri wa kanana mwaka ukite noguo nayo migendere ya ateti irathie icenjetie na njira nene. Unajua I can just tell you the truth. Hata mkitutoa in 2027 niende nyumbani si bado nitakula, ama mnaona nitakufa na njaa? Nitakula. Thutha wa miaka ya Akenya gukorwo magitetia ateti aya iguru rigi utongoria uramahatiriria makiria hari murigo wa magoti thogora wa iguru wa muturire, riu ateti aya ni mambitie kwihumba rua rwa ng'ondu na kwinyihia mbere ya Akenya. Kuitwa Zakayo si jambo, bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem. Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Amwe ona makiambia kuhoya urekeri ni undu wa miario yao ya nahau kabere. Kwa muhiano mubunge wa gicigo kia Belgut Nelson Koech uria wiriga kunyita mbaru kurathwo kwa arurungani riu enyihitie akiuga ucio tiguo mutugo wake. Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto, wasema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. I must have been misquoted that statement. I unequivocally want to apologize. Rigathi wa Gachagua uria wari muharino wa mbere kunyita mbaru nyongerera ya magoti rungu rwa watho wa kigina riria atungataga ta munini wa mutongoria wa bururi riu akoretwo agitongoria muingi gukwea rwa kumenithia nyongerera ino. Wajumbe wote katika Kenya Kwanza wako nyuma ya rais kwa mambo ya finance bill. Kama chama cha DCP tumeweka wataalamu wetu wa hesabu na wa economy watu waangalilie mambo ya finance bill pali na finya wa Kenya. Ede muthathauri wa maundu megie uteti Ikuwa Mbote akiuga muingi ndubatie kuhumbwo maitho ni mwegariurire uyu wa uteti. The change of tune era influence ni mahinda tondu mahinda ni mathirire riu ni maranjia kuriarairia atiriri hinya uria munene muno mari naguo watumaga mari uria othe mekwenda meke uria othe mekwenda mahetwo ni mwananchi. Ni ugi ona unyititwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua. Ni ukuthi State House woe 5,000 ona kana 10 ona kuicagine ni megugukora na makobe ona 10,000 ni guguteithia kweri. Ona guo kanitha utegutigwo na thutha guthingata a Kenya gukorwo mari na utauku wa maundu. Nchi hii itaongozwa vile nyinyi mnataka, sio vile viongozi wanataka. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie jetagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami tũrĩ gũkũ muciĩ munene nĩ atĩ na onjoria kũrĩa mwena wa Roysambu na Githurai nĩ mareganĩte na notithi iria mahetwo makorwo magithenga mukira-ini wa barabara nene ya Thika Superhighway ruhonge rwa kuramata barabara nene Kenha rumahete ihinda rĩa kiumia kimwe tu mathame niguo gwakwo thiteji njeru ya matatu na aria maritie na Inoro rucini maroigeo ni njama ya gwitahira icunje cia mugunda uria marutagira wira maraneirie na Jathani Kamau. Makiri maonjoria aria marutagira wira mukira-ini wa barabara ya Thika Superhighway mwena wa Roysambu na Githurai guku Nairobi maranyitirira marana ngudi. O ni thutha wa kuheo notithi ni Kenha ya kuhera niguo kuhe mweke waki wa stage cia ngari. Ani aonjoria murithi murefu na Margaret Wangari.
stage already iho na ndirakwira ngari. The second thing ni market stage the other side area tari thiru riu ni turendwo ingi ningi ati kugie ngi na area tayari mambitie other side ti thiru. The stage ire haria kianda ndire ngari ona imwe no ngithie ho no ciyoire haha na stage ye haria. So ni turarigwo guti the contradiction ya stage juu ya stage na stage ire iho ndiratumika. Si vijana peke yake wako hapa, tuko more than 1,000 people in Roysambu. Hizo ni families mingi sana zinakuwa affected na hii 7-day improper demolitions. Tulikuwa tunasikizana sana na Kanjo, tunafanya vyenye wanataka. Lakini wakati tumekaa hapa, kuna watu wameona hapa wanaweza fanyia biashara. Mara ya kwanza walikuja wakatuambia ni choo wanajenga. Sasa tena imebadilika, sio choo ni stage. Maugite makoretwo makirutira wira haha kwa hinda ria makiria ma miaka 15 kuria marekwo ni mabukirwo kiihu ni meherio nigetha kiharo kiu kigune andu angi. Nie kiuria giakwa kinene ni atiriri turareheirwo notice ya thiko mugwanja ri na tutireheire ciana cukuru ri na tutirehete manyumba ri na tutire no ndu tuhotete kwikira tondu ona maroni tutirehete turatengerio guku ni Sairoko muthenya ri matitwetete mucamanio tukarega wa keri guku gutire thoko matwakiire ona MCA wa guku ni muira andu ake matire na thoko. Ii ngoretwo ndihuka miaka 15 kuma ria ndaumire gicagi ngoretwo haha riu tutire hindi tungitikaniria na notice iyo no tukorio na president ri gutuhenia ratuhenia tondu rathiuruka akiuga kwina nyota fadi ngikiheo andu atia gucoke gutuike ni urahurirwo hari uraheo ona Sakaja no aratuhenirie governor rauga atiriri gutire kurihia Kanjo mundu wa nyota fadi riu ona kwanja urerwo wehere. Magitogorio ni John Kamau na Buthia Jerry maugite thirikari ni magarurukite ona thengia wa kuheo ciraniro mama matuhe thokori na macoke matwende mucamanio ri ithuĩ tutiregete guthama no kwa ihinda riri ni turamba kuregana no horo cio kaimana. Gerifo Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Athiriti a thirikari kuria mwena wa Murang'a ni manyururetie atongoria mung'ethaniro makiuga ni marahitithia muingi wa kirima matongoretio ni minista wa migunda Alice Muthoni Wahome moigite matingiuma thirikari-ini iria mateithiriirie gwetha neguo magacaria ingi matoi kana ni makona mwaka wa 2027 ndumiriri yake kinyitwo baru ni ambunge Betty Maina, Peter Kihungi na Mary Waithira wa Maua. Mwandiki rugongo rwa Murang'a Victor Kinuthia ni arahinyio horo uyu. Thama ya tongoria matiganite akiuteti ni wekoretwo igithamaka guku bururi-ini ica ikuhi o mundu akiingiha mwahuri areciria ngimuteithia no atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto maugite o meguthie na mbere guikara thirikari-ini. Kanyoni geguoko gakirite tungitu mutitu andu aya othe maracaria thirikari makorombe rugari-ini wa thirikari aria twi thiini tutikumanja na wabunge matongoretio ni Peter Kihungi wa Kangema, Mary wa Maua wa Maragwa na mubunge mutumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina no mateteire thirikari na kuga no irakinyaniria tabarira cio thii wa na mbere kundu gutiganite makiria gitaru-ini gia gatagati wa bururi. Na nikio ndaugire ni ngwenda giti giki tondu ndonire twina opportunity ya kugaya Kangema ate bareno ya rwathia haria micukia mitigeire tondu atigire tarikite nithio turokire kurikia ni sawa mawira maria thirikari ikoretwo ikicaria ni tama ya muregwa manyota National Youth Opportunity Towards Advancement mukaigwa youth ni maraheo mbeca matagacokia moke meambiririe guku ngoro ya mundu iri akirie renda kwoguo ithuĩ tweiteine turute wira president witu tumunyitirire arute wira. Makiaria kiharo-ini giake Wambogo hindi igongona ria kungania mbeca cia guteithiriria onjoria aria biacara ciao ciahofanirio ni mwaki atongoria ya moritie muingi uthie na mbere kunyitirira thirikari. Ile mipango ya serikali huwezi kupatana nayo kama wewe unaongea lugha tofauti na serikali. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuharuruke gicua-ini kuria mutongoria wa kiama kia ODM Ndagĩtarĩ Oburu Oginga aroiga matiracoka na thutha hari kwambika mĩario na kiama kiria kirathana kia UDA. Oburu aheanite uhoro uyu akiambiriria icera ria nduku ithano kuria mwena wa gicua-ini rira riraingira muthenya wa keri umuthi. Nake munini wake uria ni gavana wa Mombatha Abdulswamad Sharif Nassir oigite aregani matikuheo ihinda kiama-ini na turamenyithio uhoro makiria ni Francis Madi. Tunatambua Daktari Oburu Oginga
Nĩ munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM niwe Abdul Samad Sharif Nasir hĩndĩ ya kũnyita ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa ODM niwe Oburu Odinga icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Gĩcũa-inĩ kũrĩa atanyĩtwo gũtabania mĩcemanio ya gĩũteti. Abdul Samad akiuga mĩcemanio ĩno nĩ ya kwendia kĩoneki gĩa kĩama kĩa ODM kũrĩ aikari a Mombasa. Sisi tunazunguka msururu wa kuuza ajenda yetu ya mwaka 2027 na tumesema mambo ni mawili. Aidha ODM itakuwa ndio yenye kuunda serikali ama itakuwa ndani ya serikali. Wale wa maandamano waungane, watu waandamane huko. Na kama mnataka kupata mafunzo ya jinsi kuandamana, pia tuko tayari tutawafunza, kwa sababu hiyo ngoma tuliipiga miaka mingi, sio kabisa. Mwineno wake mũtongoria wa kĩama gĩkĩ niwe Oburu Odinga agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩgeria gwatũra kĩama gĩkĩ akiuga kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte wega na gĩtikũgayũkanio nĩ mũndũ o wothe. ODM iko imara. Wale wanajaribu kusambaratisha chama chetu hawataruhusiwa kamwe kabisa. Sisi tumekuja hapa kuongea na watu wa Coast, na sisi tutafanya mpango, tutaanza mazungumzo hivi karibuni, tutaanza mazungumzo ya kutupeleka kwa serikali. Oburu athiĩte na mbere na kuuga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ nginya magakorwo handũ thirikari-inĩ. Tutahakikisha ya kwamba mwaka wa 2027 sisi kama ODM tutakuwa sisi ndio tutakuwa tunaongoza au sisi tutakuwa na maungano na wengine. Watu wasitutishe kama mbaya, watu wasitutishe bwana. Watu wazima hawatishwi nyao. Oburu atanyĩtwo gũtabania mũcemanio wa gĩũteti ũmũthĩ gũkũ Mombasa, naguo rũciũ aramithi atabanie mũcemanio ũngĩ wa gĩũteti kaunti-inĩ ya Lamu. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa aikari itũra rĩa Mũgwandĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ marũrũnganĩte magĩtetia thĩna wa kwaga hinya wa thitima. Moigĩte marengeirwo thitima o kumagia Dithemba ya mwaka mũthiru na rĩu makoretwo magĩikara nduma-inĩ. Nĩ thĩna wĩrĩkanĩte woimanire na gũthũka kwa mũtambo wa hinya wa thitima nĩyo yũĩkaine ta transformer, rĩu magĩkaĩra atongoria ao gũkorwo makĩingĩrĩra ũhoro ũyũ. Twagete thitima kabinda ka mieri na nitutumanite na tugetwara ofisi ya Kenya Power. Turona gutiri undu ona omwe turateithika. Koguo turona nitukwariria atongoria aitu aria twethureire. Twena gavana wa iguru, twena senator Murango, twena MCA Maina, twena women rep Gajaceri, twena Musina engineer MP witu Gitari. Turamuthaitha tukamera atiriri atongoria aitu, ukai mwone thina ona twena guo thitima ino ihutĩtie Gĩturi na ikabutia thimu. Matũririkanei kuri andu marahuthira fridge na gwikira ndawa ici cia cindano. Nindo nĩ ciabuthire. Mundu ena sukari rĩngĩ ndawa aranyua na insulini aratheco. Rĩu ona mutimia ũngĩ aranjĩraga Ngai nyina wacera tũgwĩka atĩa. Ngamera ndio tahe muthanga wĩkĩre insulini o. Nĩ riboti ya Johnson Mũrĩithi mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nja bũrũri rĩu na Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ ekinyiirie akiuga ndegũtigaga wĩra atĩra. Starmer akoretwo akĩerekerwo nĩ ũndũ wa kwamũra mwĩkũĩrwo ũnyitani wake hinya nĩwe Peter Mandelson gũtuĩka bũrũri wa Ngeretha bũrũri-inĩ wa Amerika. Mandelson erĩkanaga nĩ mũthiritiwe wa hakuhĩ wa mwĩkũĩrwo ũngĩ mũnene wa kũhama ciana kĩmwĩrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe Jeffrey Epstein. I will never walk away from the mandate I was given to change this country. I will never walk away from the people that I am charged with fighting for. And I will never walk away from the country that I love. And that is the country who I truly believe we are. Compassionate, reasonable, live and let live country. A diverse country. The real fight is not in the Labour Party. It's with the right-wing politics that challenges that. The politics of divide, divide, divide. Grievance, grievance, grievance. That will tear our country apart. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah Rifari. Karibu sana. Thank you Muhia. Yes. Ukoaje?
niko fiti nĩ ndona wĩti yarĩ no ikaire thĩ wega biũ na maũndũ mothe me sawa nĩgetha ngĩmũheire iria tondũ ndĩmũheire iki iria na iria iratanywe no ndĩrakwĩrĩte honeymoon nĩ gũthira nĩ rathiĩ hana ũguo no na gũkĩhana ũguo kaba nuthu mũgate gũkĩra gũtunywo mũgate wothe kaba nyoni ĩmwe ĩ guoko kũrĩ iria cigĩrĩ ciĩkĩ gĩthaka na niĩ ndina quote mũndũ karibu sana asante nĩgetha tũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana right thank you nĩ ndaigua mwarimũ nĩ arathethũka auma haha nĩ kwĩrehete nĩ ũndũ wa nĩ aramenya gĩthaa nĩ gĩkinyire gĩa mũthikĩrĩria kuona kanyamũ gĩa gũikũrũkia feda good karibu Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuva wa mathako na nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ wambĩrĩire wega ũtarĩ na kaũru ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tuona na ciana cia atumia iregarĩka ũndũ mũna gwĩtingũria iharo-inĩ mwanya na karibu macindano ma ngari ma Safari Rally ma gwetha njorua ya thĩ mwaka ũyũ marathiĩ na mbere na kũgĩa na cama ta macono yembe thutha wa bengi ya ĩmwe gũkorwo ĩkĩgĩa na ũrũgamĩrĩri wa ciringi mirioni 128 kuma kũrĩ kana mamũkĩrire ũrũgamĩrĩri ũcio kuma kũrĩ bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ macindano macio magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo mahenya macio marĩ hakuhĩ gũkorwo makĩambĩrĩria bengi ya KCB ĩrarutire ũrũgamĩrĩri ũcio kũrĩ ciringi mirioni 100 igũthiĩ kũrĩ meharĩria macio na cio ingĩ mirioni 28 na ngiri 500 ikũhũthĩrwo nĩ matereba matano marĩa makarirũkia bendera ya bengi ĩyo macindano macio makĩambĩrĩria kũringana na mũrũgamĩrĩri wa onjoria bengi-inĩ ĩyo Rosalind Gĩcũrũ has pumped a considerable amount of resources to support the success and growth of our event. Out of our total sponsorship, 100 million will go directly to the Safari Rally and 28.5 million will go towards supporting our 5 drivers. nĩ ũrũgamĩrĩri ũramũkĩrio na moko merĩ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi ũrĩa ũrire kambuni cia andũ kĩũmbe onacio ciyumĩrie kũrũgamĩrĩra macindano macio marĩa makakorwo magĩkũrithio kũrĩa mwena wa Naivasha mweri 12 nginya mweri 15 mweri tũrorete kũrĩa matereba ngũthi thĩinĩ wa thĩ magakorwo magĩũka. I want also to take this early opportunity to call upon quite a number of our sponsors who initially they had shown interest but along the way they stepped out, not only in WRC, Safari Rally, but even on the other sports. The government by itself cannot make it alone. ndĩrahĩka ũguo nĩgetha ndigire ndakũmenyithia ũrĩa maũndũ marahanaga hwaĩ thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha ĩrĩa ĩringanĩtwo nginya matũ ma Kanyona wa Timboroa makahana cabaci nũme mũthaki Benjamin Seko aranyitire mũbira arahwaka biribiri wega na nacoka arawĩkĩra kachumbari na kũũtũma netire ndagĩka 96 na gũtũma Manchester United maigananĩte magego ma njao na timu ya West Ham United na ngũrũ ĩmwe kwa ĩmwe kĩharo-inĩ kĩa London Stadium. West Ham marambĩte kuona ta matongoria ndagĩka 50 no Manchester United maracokia na ngũrũ ĩrambĩte kũingĩrio nĩ Casemiro no ĩndĩ ĩracoka gũkorwo ĩkĩregwo nĩ referee makiuga atĩ Casemiro ekwendagia mandathi kwene anene matarĩ kuo na rĩrĩa Siseko aracokire kũingĩra arĩ mũthaki wa gũcenjanio niho maũndũ maragĩrĩire na kũiganania ngũrũ ĩyo mũbira ũgĩũka gũthira na kũmatiga timu ĩno ya Manchester United marĩ namba 4 mũrũgamo-inĩ ũcio mena point 45 na nĩ point 11 thutha wa timu ya Arsenal ya marĩ mbere. It's Thomas Soucek for West Ham United, not long after half-time. What a moment for the Hammers, this team transformed at the moment. Here's Mbeumo, clipped in again. Oh, and in he goes, Benjamin Šeško. Absolute heartbreak for West Ham and for Nuno Espirito Santo. A stoppage time equaliser from Benjamin Šeško.
kugena kwa timu ya Chelsea irigamire na bai nyathini wa murugamo ucio mena point 84 kumana na gukorwo makiuma draw ya ngurigire kwegire na timu ya Leeds United kiharoini kiao gia Stamford Bridge kuria muthaki Pedro na Cole Palmer manabiri baigiririe nguru ndagika 24 na ndagika 58 no na Lucas Nemecha na Noah Okafor manacoka gukorwo makigiria nguru cia kuiganania ndagika 67 na ndagika ya 73. Maybe now Palmer threading one through for Joao Pedro, lifts it over Darlow and into the net and scores again. What a run he's on right now, Joao Pedro. 2-0 Chelsea, never in doubt. Perfection in a penalty from Palmer. Caicedo across the face of goal, how's that not gone in? Kugena kwa timu ya Everton mari athaki 10 manakorwo bakigutha timu ya Bournemouth maraguthwa timu ya Bournemouth na ngurigire kwa imwe. Tottenham Hotspur mari kwa marakanyo ni timu ya Newcastle United na nguru 2-1. Utuku wa muthi ni Aston Villa mekorwo magithaka na timu ya Brighton. Crystal Palace manathi gucibana na timu ya Burnley. Manchester City no marakorwo magithaka na timu ya Fulham. Nottingham no mathake na timu ya Wolves goko timu ya Sunderland mekorwo makina na timu ya Liverpool. Na modi haruini ni bamba moto sana jitakwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Imwe na ndagika 26 na ndakwira ica ritari haraya ni tukona Dr. Dan Gikonyo. Allo? Allo? We mwega? Ndi mwega. Uyu etagwo Muswe kuma Inoro. Francis Thuo no ndemuone? Oh, Francis Thuo kwerwa atia? Utina kauru. We mwena uriku Francis Thuo? Ndi Naivasha. We Naivasha itura rigwetwa atia? Kinamba ka Murugu. Kinamba ka Murugu? Haiya, na mundu ria ngweteire ndireteire ira nake kumite Karate. Kwoguo no njire imwe ni kilomita nini kuma riu hau uri? Anarinde Karate, tumugundo mwe wa Karate. Na muthuri ucio? Ni no riu ni ndekianda ndi kwara muthimara igucu. Haiya, kwoguo ni umuiguire? We. Haya, riu ri wauga we itura ririku maraigucu? Ka Murugu Kinamba. O ka Murugu. Ingiuka hau ka Murugu nguria u? Ukuria kwa Macharia kana ithe wa Kamau. Kwa Macharia kana ithe wa Kamau. Uria wikaga atia? Tarago ndi fundi wa mahiga. O we fundi wa mahiga? No nduthiete wira mathaa maya? Wira no ko gutire wira. O gutire wira ithe wa Kamau? Riu aregitagi. Uingirie changamkia thaa cigana? Oro riu tatire gitangatho. Muhia wa Maina agithoma mohoro? Ni. We okere wa munyaka tondu riri. Ungirora hau thimu-ini yaku 200 ni moka. Thengio kwi Ngai. Na ino
ndirehoka nä igåkåhatå ro handå muno kwanza nä wega må no må no warå rä ra na ikuruä nä wega må no asante sana asante ucio nä må hotani å ndå å rä a wa mwanya nä atä må ndå å rä a å tanoya thimå yake ira nä må rutani toguo atwä rire arä må rutani na akä ritaya arä må rutani akä ritaya hä ndä ya korona aratwarä te kana gake kana ka mwarä thibitarä mwarä wahurå kire etagwo bwana gacerwa arä harä a karai na nä waigua å yå na karatä na nä waigua nake å yå arä o karatä Ngai nä å kaga na agoka na njä ra nyingä ndå kamake kå rä o rä kana andå magwä taga atä hatigara 200,000 na 600 nä *236*2# tå gä thiä na mbere na ngä kå menyithia nä tå korwo tå kä nyitania na Dr. Dan Gĩkonyo å yå nä må taramu wa ngoro mä rimå ya pressure na mä rimå ä yo ngä njå ria kä å ria gä othe kå gerera 22989 nä guo ngorwo ngä må ria nake akorwo agä gå cokeria Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi Wadaro nini uyu ndire mukenu no akurakaria ndakarite ni riri ti Ngai ti Ngai udakaritie he Ngai ona ndungimurakarira no ni uria ekaga maundu ungimurakara kwire nguhiriria ri tareke ngurie Buda na Wambũi Nyamĩcore ri niki githaka mwiri ni Wambũi Nyamĩcore aregire kuga Wambũi Nyamĩcore ikarage mĩciĩ niki ikuage mirigo rĩo no thaka wayo agiturehera ng'unda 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 nĩ njongi no nĩo ikaraga mũciĩ nĩ ikuaga mĩrigo Wambũi Nyamĩcore nĩ thaka no ikoragwo werũ-inĩ nĩguo no tu appreciate bunda citũ ona ciĩ njongi nĩcio ikuaga mĩrigo nĩ athuri ngwaragĩria haya mũkaguo no acong'ie ndangĩhana na Wambũi mũrĩndũ ĩno ĩgũkũ bara nĩguo na rĩu bara rĩ Wambũi mũrĩndũ rĩ nĩkuo cirĩ nĩguo no ũmenyage ũndũ ũmwe bunda nĩwe kũrutagĩra ũrĩ inũkorwo kwĩ bunda kamũrigo gaku rĩ karĩ kuo nĩ ndigiri nĩguo Wambũi Nyamĩcore ona ũgĩkamenyita nĩguo hatirio gũkorwo hũrĩtwo hati ito nyamu yo ni wild animal nyamu ti domesticated kuringaga ruhati uguo ukaigua ati ruhati rumwe rwetagwo mucere ugekirirwo kire uranyua ibirigwo magufore werigwo magakubora to ni Wambũi Nyamĩcore ni Wambũi Nyamĩcore ona ni ithakare coka he bunda niguo niguo Paulo hati ya keri hati ya keri ni gukorwo towe wika ukoragwo na Wambũi Nyamĩcore towe wina maitho ina wa njuĩrĩ towe wina maitho ina wa njuĩrĩ na wa rent na wa kũrĩhĩra ciana na wa outing tarĩ tondũ Valentine hakuhĩ na ndũngĩ complain Wambũi Nyamĩcore igũtwarwo ndũngĩ complain ndũngĩnegena nĩwe wĩtwarire kwa wild animal kũu gĩthaka rĩ ona mĩigua nĩ ũgũcemania nayo wega ndona ciana icia cia university nĩwe gakiumbiko kamwe nĩ maikaraga marĩ atandatũ nĩguo magĩthoma kana magakomboranĩra nyũmba nĩguo kana ona twa university ona maroka kwanjĩrĩria wĩra kuma gĩcagi magoka Nairobi kaingĩ nĩ mahostanaga nĩguo no anyita rĩu rĩ atandatũ marakĩhostanire nao marahostwo nĩ mũirĩtu ũmwe matekũmenya othe rĩu mũndũ arahũraga thimũ mũirĩtu akamwĩra rĩu nĩ mũina nĩguo ngwendete rĩ ndũngũrĩre gĩtanda akagũra gĩtanda ũrĩa ũngĩ akagũra gĩkondoro gĩtanda kĩgũrwo nĩ othe kĩa 7,000 rĩ o mũndũ agatũma 7 akĩrĩ mũhiki wake ara spoil tiga kũmwĩta mũhiki Wambũi Nyamĩcore rĩu rĩ gĩkondoro makagũra ningĩ othe no kaĩ matiũĩ rĩu rĩmwe rĩ ũmwe arakĩgũrire nyama agĩthiĩ kũingĩra kũrĩa gwake rĩ kwa mũhiki rĩ arakora mwenzake kuo na nake nĩ okire na nyama maneganania rĩ maretanire othe kaĩ rĩu Wambũi Nyamĩcore ĩrakĩgayanirwo ũguo rĩu agithe tũhostaga tũtoĩ rĩu tũhosti tũkĩmenyaga ithuothe na twĩ haha na nyama ĩyo yarehwo nĩ ũyũ rĩ wambe ũigĩrĩre meko-inĩ ĩyo ngũrĩte nake ũrĩa akauga nĩ niĩ ngũrĩte kaĩ nyama makĩrĩ othe Wambũi Nyamĩcore hamwe
thiĩ thayũ nĩ ũrĩa ndanyita rĩ mũndũ nĩ atũmberia ndigiri yake tumberia ndigiri ndĩrĩ hathara ona yachong'iha na ndĩrĩ gĩconoko thank you ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Thae mwena ndaika 33 tutananjĩrĩria na Dr. Dan Gĩkonyo ndũreke ngũmenyithie ũhoro mwega wĩgiĩ motoka ngari njega ngari ĩũĩ ngari ĩrĩa cuja thĩinĩ wa barabara cia Kenya ngari ĩrĩa njorua mũno thĩinĩ wa barabara cia Kenya na ngari ĩno yendagio nĩ Sifao Mobility ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux yũkaga na njĩra nyingĩ nĩ kũrĩ single cab nĩ kũrĩ double cab na nĩ kũrĩ 4WD na nĩ kũrĩ 2WD. Rĩu ono ũcio tiguo horo ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũrĩ hihi ngari yothe ya Toyota Hilux. Ngari ĩno no ĩkorwo nĩ ngũrũ wagũrire ĩrĩ second hand gũkũ Kenya, no ũkorwo nĩ ya import na no ũkorwo wagũrire ĩrĩ njerũ kuma gwa Sifao Mobility. Ngari ĩmwe ya ici ĩno rĩu ũngĩkorwo wĩ nayo no ũingĩre kĩrabu-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Hilux Owners Club, nĩyo ĩtagwo HOC. Kengũtũme kwa HOC ngĩkũririkanagia mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na obitha ũmwe kuma kwa HOC Hilux Owners Club kana kwa Hilux na no kuo gwa Toyota no kuo gwa Sifao Mobility nĩgetha tũmenye mũno horo wa Hilux Owners Club. Kũingĩra kwa Hilux Owners Club nĩ ũgũkorwo na mawega maingĩ. Ũndũ wa mbere ndũrĩgĩcemanagia na itonga iria ingĩ nyene ngari cia Toyota, ti ta irabu iria ingĩ ugage mimi ni member. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kũrĩ mathogoro ũrĩgũithagĩrio ũkĩgũra cuma imwe igakorwo tondũ rĩu mũrĩ kĩrabu kĩmwe nĩ iroka na njĩra ya raithi mũno gũkira mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ. Oya thimũ yaku ũingĩre harĩa ũhihinye HOC nĩyo Hilux Owners Club hoc.sifaomobility.co.ke kana ũhihinye 51 ũhona tarĩ kũhũra ũrahũra ũhihinye 51944 hash ũhũre nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra kũu gwa Sifao Mobility na wĩyandĩkithie na Hilux Owners Club. Ndũreke ningĩ ngũmenyithie ũhoro wa mabati. Nĩ nyonete kũrĩ nyũmba ingĩ irathagwo na mabati mangĩ ũkona biũ mabati macio matiagĩrĩire, mangĩ nĩ maroranwo nginya rangi, mangĩ nĩ ũrona mabati macio harĩ kĩndũ gĩtaraingĩrana. Nĩgĩtũmi nĩ tondũ ndũgũrĩte mabati kuma gwa Kidani Mabati. Kidani Mabati maugaga customer nĩwe kĩndũ kĩa mbere, na tarĩu ihinda rĩrĩ rĩa wendo rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩndũ tũngĩta Valentine nĩ marenda wendage nyũmba yaku. Ũngĩkorwo wĩna nyũmba ũrenda kweheria mabati mamwe rarĩ namo eheria wĩkĩre mabati ma Kidani. Ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraka ĩkĩra Kidani, na Kidani nĩ magũkũrehere mabati harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya hatarĩ marĩhi, free delivery countrywide. Namba yao nĩ 0709118300. Wona wathiĩ thĩinĩ wa hardware oro yothe tiga gwĩtia mabati etia Kidani Mabati na nĩ ũgũkorwo ũgĩkena tondũ maya nĩ mabati ma mwanya. Good morning. Rĩu twaigua tabarĩra ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ no kũnyitanĩra na Dr. Dan Gĩkonyo nĩgetha tũmenye maũndũ matiganĩte megiĩ mĩrimũ ya ngoro, mĩrimũ ya pressure kana mathĩna marĩa maumanaga na ngoro. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũĩkaine mũno wa ngoro thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ũkũririkana nĩwe warĩ ndagĩtarĩ wa former president Mwai Kibaki, Dr. Dan Gĩkonyo. Rĩu ihinda rĩrĩ gĩthiĩ ngwĩre ndĩna ciringi 600,000. Wa mbere mũndũ andĩreteire ira ndanoya 600,000 na nĩndĩmũhũrĩire kĩroko thinacara na ndagĩka 20 na atwĩra ndĩ mwarimũ kũrĩa Hot Spring Girls akĩrita hĩndĩ ya corona. Ũngĩkorwo warĩ kuo hĩndĩ ĩyo we wĩ kũrĩa Hot Spring Girls etagwo Mr. Gacero. Kana gake ka mwarĩ mũirĩtu wake nĩ akuire agĩtiga kana getagwo Evan Gacero nĩ kwaratwarĩte thibitarĩ ira nĩkĩ atanoya thimũ. Rĩu rĩ arĩa 600,000 itinora. Mũthuri ũyũ ningĩ ndetĩra thaa ici rĩ no wa mwena ũcio wa Karati, ona ngwĩhoka hihi no ngane aramenya ũyũ wa mbere nĩ igwatanagia kwanyu nĩ kũndũ kamake. Wĩtagwo atĩ andũ kamake. Oya thimũ yaku nĩ *236 *2 hash. Wĩre Ngai akũne imwe cia ici 800. Good morning. Ũgima wa mwĩrĩ
nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithika muthikiriria muthenya wa ira ni turathomire kana tureruta uhoro wigie bata wa higo na wira wacio na riu uguo muthenya wa umuthi ni kumenya ati higo ici ni igiri no rimwe higo ni cigiaga na mathina matiganite gatagati kamo ari kuiba ona kana kugia inflammation. Higo ciakinya haha ri cikagwo atia na kuga ati higo ni ciagia na inflammation ona kana swelling kuiba ri uguo ni kuga atia ni murimu we hatika ona gutuka gwiraga gutiri murimu mwega na gutiri murimu uhuraga hudi. Reke tuthikiririe tugitaririo ni ndagitari Kinuthia Njenga. Nĩ ngatho mũno wa Mbui na especially nĩ ũndũ wa kũnjita ũmũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wa tũimbo tũmwe tuonaga higo-inĩ. Higo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very important. Mũndũ agĩciarwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo higo igĩrĩ na cikoragwo ihiana ta mboco o mwena na mwena na normal size ya mũndũ rĩ higo rĩ ikoragwo ikuma sentimita 8 nginya sentimita 10. Higo kaingĩ iciaragwo ĩ normal ĩtarĩ na tũmathĩna. Harĩ tũmathĩna tũngĩona rĩngĩ na ici indo iria twĩtaga incidental findings, rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ gũceka indo ũguo akorerera tũimbo tũu na nĩ wega mũno tuonekana tũrũmĩrĩrwo kũringana na nĩkĩ tuonekana. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga the renal mass. Renal mass nĩ ũimbo wĩ higo-inĩ na ũkĩonekana ũronekana karĩ ũkwenda kũrũmĩrĩrwo no nĩguo twĩtigagĩra ta cancer cia higo. Na cancer cia higo ĩrĩa most common nĩ renal cell carcinoma. Na ici gĩno kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ ĩngĩnyitwo tene higo ithe nĩ kũrutwo pati ĩrengwo pati ĩyo ĩna cancer kana higo ethenge. Ĩngĩnyitwo rĩti na ndĩrĩ ndariri rĩngĩ mũndũ ahota kuuga mũndũ rĩngĩ no thakame onire mathugumo-inĩ kana monekane under microscope kana rĩngĩ nĩ araturwo nĩ haha hũtĩro-inĩ. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga complex cyst na complex cyst kana tuge renal cyst. Renal cyst rĩ nĩ tũimbo twĩ higo-inĩ na tũimbo tũtũ to nginya tũkorwo twĩ cancer. Nĩ tũkorwo twĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩa twĩtaga complex cyst kana septated cyst na ici kĩrĩa ciugaga nĩ atĩ thĩinĩ ti maĩ me hau thĩinĩ kana fluid ĩ hau thĩinĩ ĩkoroneka ta hena kaũndũ kangĩ. Ici tuona kaingĩ nĩ tugaga mũndũ ũcio rĩ nĩ ekwo MRI kana CT no mũno mũno MRI nĩ gũtũteithĩrĩria tũrore ũimbo ũcio tũmenye nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ĩrĩa most common tuonaga rĩ nĩ ingĩ twĩtaga simple renal cyst na ici ikoragwo arĩ kaũimbo ke higo-inĩ na kaũimbo gaka rĩ mũndũ aciarĩtwo nako karorwo na ultrasound ĩrĩa scan ici most common offices-inĩ rĩ warora thĩinĩ wako wona wĩirũ tondũ my ultrasound nĩ makoragwo me black na ndagĩtarĩ nĩ kũhota gũgathima nĩgekũrorwo nĩ ti cancer kaingĩ mũndũ akoragwo aciarirwo nako at most no karũmĩrĩrwo so often kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ ekuga no kaingĩ gaka gatikoragwo ge cancer no karehe thĩna angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩ arorwo higo cierĩ rĩ nĩ egũkorwo ena tũimbo tũu twĩgĩ cyst tũingĩ na nĩtuo twĩtaga polycystic kidney disease. Poly means ena tũimbo tũingĩ twĩ cyst tũu na twĩ higo cierĩ. Nĩ thĩna tondũ kaingĩ tũranaga famĩlĩ-inĩ na tũngĩkorwo twĩ tũingĩ rĩ mũndũ nĩ akoragwo ũgwati-inĩ gũkagĩa thĩna wa higo later in life na tũkuga to nginya no nĩ akoragwo ũgwati-inĩ na mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩ nĩ agĩa mathĩna ma pressure na maũndũ ta macio. So nĩ wega even part ya screening onakorwo nĩ screening test kĩndũ ta ultrasound iria ikoragwo very common regular most offices rĩ ĩkahũrwo nĩguo tũhote kũrora higo icio cikarĩte atĩa twahota gũthiĩ incidentally ũthiĩ ũkore mũndũ rĩ ndarĩ na cancer no higo ciake nĩ hingĩku, ndarĩ na cancer no higo ciake ciĩna tũimbo tũtũ, kana ndarĩ na cancer no rĩngĩ na mahiga iria twĩtaga kidney stones higo-inĩ na rĩngĩ kwenda kũrũmĩrĩrwo na especially mahiga matirĩ thĩna especially okorwo me higo-inĩ marehaga thĩna manjia kũharũrũka na tũngĩmona higo-inĩ rĩ nĩ tũgũkena tondũ tũkwĩra mũndũ nyua maĩ menyerera irio ici na na ngũkĩrĩ ndawa imwe ingĩkĩnina mahiga mau. Harĩ cyst ici tũrarĩrĩria rĩ rĩngĩ ndagĩtarĩ rĩ tondũ nĩ tũnyamũ tũrona nĩ kĩndũ mũndũ aciarirwo twĩtaga congenital anomalies na anomalies nĩ kuga nĩ kaũndũ gatirĩ ũrĩa konekaga nĩ ta no nĩ karonekana hau rĩ na gatirĩ na risk rĩ wahota gũkora ndagĩtarĩ ndanakwĩra kanyamũ kau ke hau rĩngĩ ũkore ũkerwo rĩ ta warĩ nako. So nĩ wega rĩngĩ mũndũ akoria ndagĩtarĩ na cyst tũtũ tikagwo ũndũ no kũ observe no tũrũmĩrĩrwo twoka nĩ tũraneneha tondũ nĩ tũkoragwo na measurements tũhetwo but most of the time tũkoragwo twĩ to nginya twĩke atĩ unless nĩ yatuĩka complex na ndĩrona nĩ ĩroneka ta ĩna tũmaũndũ tũngĩ ĩkururanĩtie natuo. Ũhoro nĩ waigua na hĩndĩ ciothe nĩ tugaga atĩ ona ũtarĩ mũrwaru ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ na nĩgetha ũgathiĩ ũkarorwo nĩgetha angĩkorwo hena gathĩna tũkahota kũrigĩrĩria amu ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ ndũtanyagwo rũciũ kaingĩra kũ ũkahũra hũthĩ kũ hĩndĩ ciothe wĩnaguo nĩ kĩrathimo bata no kũhoyagĩra arĩa matarĩ wathikĩrĩria kĩrĩra nawe ũkoya ikinya macio mangĩ magathũnga. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi ũgĩe na mahinda mega bye bye.
Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩkare wega. Good morning, nĩ ndĩ cihandĩte wega thaa ĩmwe na ndagĩka 43 nĩ kũrĩ andũ ndaneta gũkũ studio cia Inooro FM magacererwo ngĩkona nĩ auga kuma na jam no Dr. Dan Gĩkonyo wa Karen Hospital akinyire mbere thaa ĩmwe mohoro magĩthomwo nĩ agũkinyĩte. Reke njuge ũgĩkona mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ efficient na mathaa noguo akoragwo akinyanĩirie ikĩro na maũndũ marĩa mangĩ. Kwerwo atĩa ndagĩtarĩ? Nĩ kwega mũno. Na ngeithia andũ othe mathikĩrĩirie. Nĩ wega mũno. Dr. Dan Gĩkonyo no aciarĩirwo ku ithuĩ tũkũĩ na Mwai Kibaki warĩ ndagĩtarĩ wake. Dr. Gĩkonyo no gwitũ nĩ Teto kũrĩa itũra itagwo Ihithe. Ihithe. Na Ihithe ngumo ti ngorambia kwega ngumo. Yes. Nĩ kuo gwaciarĩtwo rĩrĩ. Mutumia warĩ ngumo mũno wetagwo Wangari wa Maathai professor. Wa Nobel Prize. Yo no agitũ gĩcagi. Oh, nĩ njũĩ kwao. Kwanyu nĩ rio? Ako nĩ kwao rĩ. Yes. No rũgiri ũkũhĩtũka. Ũkũrũga ũkarũgiri. Ũke gwitũ. Okay. Wathomera kũ? Na nĩ kũndũ kwĩ ngumo tondũ rĩrĩ. Yes. Wana kũigua tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ kabara getagwo Ihithe Ndũnyũ Njerũ. Tũrũmagĩrĩra mũno kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ kwĩmena Naivasha. Na gatirĩ gakwo. Nĩ karĩa ko kahora. Atĩrĩ takagwete wega tondũ rĩrĩ no tũkwĩrĩrwo na twĩrĩrwo rĩngĩ gathiĩ kaumĩte Ihithe gathiĩ kinya Ndũnyũ Njerũ gakagera Mount Kenya thĩinĩ. Aberdare thĩinĩ. Na ti kabara kerũ gatũire oho nĩ kenjirwo mũkoroni rĩrĩ 1953. Maingĩre mũtitũ mahũre mau rĩ nĩ menjire bara ĩyo na ĩho no nĩ ya tĩri twaragia atĩrĩ ĩkĩrwo Karamie andũ mahĩtũkĩre makinya Naivasha. Rĩu ĩgĩthiĩ Ndũnyũ Njerũ rĩ no to ĩgĩtũrirwo kĩrĩma kũrĩa rungu yumĩre. Bara ĩho yenjirwo mũkoroni 53 nĩguo one kũrĩa Kĩmathia aikaraga. Koguo mũthũngũ nĩ akĩte akũharĩmĩte magũrĩ nĩ atemire tene na bara ĩho ũrĩa tũragia no rĩrĩ twĩkĩrĩrwo Karami getha tũhote kũhĩtũkĩra wĩra kũroira. Aya rĩu andũ arĩa makoragwo makuhĩrĩirie Dr. William Ruto nĩ mamwĩre barabara ĩyo by the way no ĩhũthie maũndũ mũno gũconnect kuma Nyĩrĩ gũthiĩ mwena wa Nyandarua. Tondũ hau nĩ ndagĩka ta 40. Yes. No rĩu ũngiuma gwitũ Nyĩrĩ ũthiĩ Naivasha no ũthiĩrĩire kũndũ gwĩtagwo Nyahururu kana ũke Nairobi ũthiĩre Limuru rũgetho rwa mathaa 6. No kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Naivasha through ũthiĩrĩire hau Ndũnyũ Njerũ rĩ nĩ ithaa rĩmwe. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ. Rĩu wathomera kũ by the way nĩ kũrĩ ibuku rĩaku ndonete handũ no nĩ ngũthiĩ kũrĩgũra wega ndiahotire kũrĩgũra hĩndĩ ĩyo ndarĩonete harĩa TRM. Rĩu ngĩamba kũgũra rĩngĩ rĩu nĩ ndĩrarĩkia. Acha ũkũreherwo gũkũ ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ delivery service. Yes. No nĩ ndathomeire kũ gwitũ Ihithe primary. Yes. Mwaka wa 19 form 1957. 1957. Oigo ya mũkoroni tanaheo uhuru. Yes. Tukio uhuru 63 rĩ nĩ twathire Kagumo High School. Kagumo form 1. Yes. Rĩu tũgĩthoma tũgĩũka university o kahora. Tũgĩthoma ta andũ arĩa angĩ. Tũgĩkinya hatũkinyĩte. Ũhoro wa ngoro wathomera o gũkũ. Rĩu tondũ twagĩthoma rĩu Kagumo form 6 rĩ. Yes. Tũgĩkĩrwo tũthiĩ university. Twĩke medical school 1970. Yes. Tithũ acio twakĩrĩkia medical school 75. Nĩguo. Tũthiĩ kũruta na kũu general district inĩ kana province inĩ. Ndwajigwo o Naikuru. Yes. Na Eldoret. 76, 77. Nĩguo. 78 tũgĩcoka rĩu Kenyatta. Gwĩka postgraduate. Twakĩrĩkia. Yes. Gĩthomo gĩathira Kenya rĩ twagwetha gĩthomo kĩngĩ na kũu mbere. No ndakorwo ndatuga mwarimũ wa university. 1982 ndarĩ mwarimũ wa university. Nĩno ndacokire ngĩthiĩ America gũthoma ũhoro wa ngoro. Yes. Wĩtagwo na gĩthũngũ cardiology. Na tũgĩgĩthoma tũkĩona mawĩra na kũu no twaikaraga tũkĩona kaba tukiuga kaba kũinũka. Nĩ ũrutĩte wĩra America mĩaka 3 na nuthu. Rĩu ũgĩcoka Kenya kwa kũinũka. Yes. Na tũgĩcoka na hĩndĩ ĩyo kwarĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ kũririkana andũ aingĩ nĩ maingĩte university.
kuna ndagicoka ndia kwari na hinya muno gucoka university ndakoro ndaigatwo akamuni kandu kanini ndio ni hinde ya jomo aca na jomo ndagigata ndanyita jomo ndagigata andu mundu akigata ri ndagwetagwo niguo ndagitari anyway tugithie private practice yes arako tugo tudaguthira ri kuni kutwathire to mukyo gire atiriri ndigo agahara ya ikio yes twikambirira ku no tondu wa kwenda kuthomithia muno ri kwari tuthitari ya Karen tumetwita thibitari ya guthomerwo no tupenda githuguri teaching hospital yes na ntuthomia andu aingi muno ku as you know maybe kandu kiwi ni turi cukuru ya nursing ya diploma KMTC yes ya Karen tuthomithagia andu uhoro wa maruta general nursing bagia na diploma tigayo ntore nukure nitho programu nge cia rere cia higher diploma tu higher diploma ya theater nursing tu higher diploma itagwo perfusion ya ndo makoro magithondeka machini cia ngoro riria ngoro irugamite igithinjwo turi higher diploma cia mithemba mingi na turi mwetagwo very itari kundu kuingi tumitaga higher diploma in cardiology tukoya clinical officers aramerikite wika clinical officer makahituka tukamathomi miaka iri tukamonia maundu matwikaga ma ngoro metagwo na githungu echocardiography ECGs stress test maundu maingi ta macio ma ngoro ni magatwika like to small heart doctors yes na ni program iko itaithitie muno tondu andu turathomithia ingi riu ni marathie magakena mawira ku counties nyingi makandikwo ni oigo mundu reka ekoru na ku thibitari cia Nyeri kana kundu kungi cia county aingi amwe nithio tuthomithitie kuria Karen ni wega ndagitari tuthomia kinya postgraduate yes twina program cia mandagitari ya postgraduate cia internal medicine cia surgery cia cardiology twina program nyingi muno twetha university ya twinyitithanie nao twaria muno na Mount Kenya University tutawira nao muno na ngacokire mitsagi charo ngatho nyingi ni gwitikira tutawira cio nake na tukagwatanira na University of ingishia ocia guku bururi-ini Tachuka University tutawira nao kwa mwisho-ini uria turoraga mwisho-ini ri hihi Karen hota gutika ona University Medical School ni wega by the way tatwire President Kibaki mwamenya na ri tondu ni hau niho ndakumenyeire wega uri personal doctor wake muthuri ucio ri na ni muthuri tuhete gitio mo tini nyika ne andu ingi mamuhete gitio muno yes ni mawira maria mothe arutire andu bururi uyu ndukini wothaya ni wothaya togura ukiriga oima gwitwo ihitheri tokuringa gura wabatere ukinye uthaya yes guti ade kuraihu muno na no ndukia ari mbere itu muno akimukora kurugutukira no ari mubunge wa wothaya ri yes ni ndamenyaga na njira tofauti nyinyi tondu ari murata wa mundu wa Mwangi wa Maathai na Mwangi wa Maathai ni ukenake akitia waga na Mwangi no witu through that family yes somehow ndamumitire 1978 ndukiga ndu ni wari ndagitari wake thutha-ini riu kuma 1990s no gitio ni kiu ni kiundu kia mwanya muno ni twakuonaga muno ho riu ri tareke tuke hari akenya ingi ni makoretwo na thina wa pressure in fact ungithie uiguaga mundu wothe gicagi-ini gutikiaga mundu umwe kiu ni kita twire uria hathiaga ndagitari wega no taririe mundu winayo uria hathiaga kuri mirimu iri yongererekete tuge tatu yongererekete muno na kutane andu uge mundu murwaru arwaite TB arwaite cholera arwaite pneumonia arwaite iyo mirimu ya kurehwo ni mirimu ya kumena kuja tumitaga ya infection ri yes niyo yari mingi tene niguo riu ni thite githiraga igoka mirimu itari ya infection ti germs itari ya kurehwo ni germs ti germs irare mirimu ya germs yari mingi muno tene yes to matio ukoro wa hygiene matio na maina maundu maingi no yo ya kurehwo ni germs ni nyihite ira ri mirimu yongererekete muno Gikuyu-ini ni mirimu no eretwo
non communicable nä kuga atä rä må rimå å takågwatanio må rimå tuwa kå nä germs må rimå wa mwä rä guo mwene må rimå ätatå å cio wa high blood pressure må ga gå tengera thakame må rimå wa cukari na må rimå wa cancer mä rimå ä yo ätatå nä yongererekete må no matå ra-inä na kå rä itå mä nyingä itå mä te yongerereke no må no nä mä ikarä re ya andå na mä rä re na nä tå thomire andå atä rä rä nä wega kwä menyerera å rä a å rä aga na gå ikara mwä rä waku å gä kaga tå maå ndå twa moko kana twa magå rå no tuge na gä thå exercise tondå kä rä a gä thå gä tie maå ndå kä rä a mä rimå ä yo ätatå yongererekete nä mä rä re mä å ru na nä kwaga gwä ka kaå na moko kana gå thiä na magå rå andå kä rä u thikå ici andå matigaga na magå rå ona handå hanini no boda nä gwä tia boda atä rä ndagä tarä reke tå tige kugaria å horo må no wa mä rä re tå ke harä ndagä tarä we mwenyewe ta rä u å må thä nä å rä te no rä rä a mathaa marä kå no å rä aga kä nä getha rä rä twambe tå menye na kä igana atä rä u hau naho rä ä nä topic nene nä tå gå thiä through reke nyambe njä ke njuge kaå ndå kamwe gatharä ka horo wa mä rimå njuge atä rä rä nä gå koretwo na andå aingä må no marandä ka TikTok na makandä ka Facebook tå maå ndå tarä twa ma atä Dr. Gĩkonyo igä te kå rä na ndawa ciå te kå rä na mä rimå ya thondeko ya prostate kå rä na mä rimå ya diabetes nä arahonia gä kä na kä na njä re må ingä atä rä rä maå ndå macio må rona makä andä TikTok-inä nä ma maheni må tigetä kie na må tikagå re ndawa icio kwa andå makä te akå henania maheni andå kå rä ndå njugä te kwä ndawa nyonete nä guo maendie ndawa ciao cia maheni na tondå ndä haha no nä wahe kamweke gaka rä gakwä ra andå atä rä rä maå ndå marona Facebook maingä tä kä ma maheni na mere andå ao nä ma maheni andå mamenye nä maheni matige kå henio nä andå tondå andå akå henania nä maingä hä te må no må no makä ria nä ona nyamå icio rä ngä ndiendaga gå ciona no kä rä a kä ramakia rä kä rä a kä ingä hä te må no rä ndä rona rä nä andå akå henio nä må ndå akå rå thimå nä må ndå akwä ra kå rä ndawa ya Dr. Gĩkonyo na ndå må ä akä rwo irima becigana ciringi 5 nä ngå rehere agekera må ndå bodaboda akå rehera må ndå ũcio wakå rä ra thimå ndå ä nå å yå rakå rehe ndå ä nå no kamå nengera mbeca no kanyua ndawa niguo yå ngä heo ndawa ya mbea koguo hau nä hau yo ima break kandå gä coke hatå kwarigä å horo waho waku kä rä å rä aga kå rä maå ndå merä tå batiä kå menya å horo wa mä rä re o å rä a tå tå ire mä aka mä ingä rä å rä a wakå rire cåguo na ngukaguo makä rä a rä nä guo arä a marä mbere yao mekaga atä a marä aga na nä kä wa makorereire korä marä aga å ru rä å horo ndå ngä makorire mangä athirä te nä guo andå maikare mä aka ngiri icio ciothe makä rä aga oro å guo no kä makororera rä harä kaå ndå mekaga wega matakå hä tania nä kä o maikarire mä aka ä yo magä gå ciara koguo rora kä rä a marä aga å gä atä rä akorwo makä mä aka ä yothe nangä makororera rä kaba karainä kau tå kä rä a kä rathå kia må no mä rä re rä nä gå cenjia na ihenya å rä a andå arä a marä mbere yaku matå marä aga we ogoka å karä a tofauti nä å kuona thä na ke ngå he kä onereria å thiä rä muru kå ndå kå rä nyeki njega å ngå re ng'ombe mä twarä ithioro ä karä a na kå ndå nyeki rä nyå må nä ngä ikara nä gå thira kana vice versa å gä re ng'ombe icioro å rehe rä muru nä ikara gå cenjia kwa na ihenya å guo rä nä gå thå kagia mwä rä na nä ho tå hä tä irie tondå wa gå cenjia na ihenya må no ä rä a tå rarä aga mbere tå gacenjia tå kare mä rä re ya andå angä tå kare mä tugo ya andå angä ndå ngä survive nä kuo niä ndä aga å gä kå yå å rä a ndakå rä a makä rä a å ngä horo witå gå tiaga gä theri kä a mbembe na igäkorwo mboga na karati na indo ingä ta icio tondå icio nä cio ndakå rä a acio nä kä o ndamakorereire na itirä maå ndå maingä moru tondå itithondeke na ndawa cia kå ndå kå na nä å gå tanuka irio cia gå tanuka ciä bata må no tondå rä rä ona rä mwe getha å menye nä wahå na rä nä tombo wakwe mwä rä waigua nä wahå na pati ya kå hå na ĩmwe rä nä gå tanuka
tondu mwikiongo ne kameno raria ora ratanuka ri brain ni rakwira hari kindu kiraro ndureka na ona kuma ta no part of digestion. Yes, koguo ria irio cia gutanukwo cia kumerio ta gutanuka ri yes ni ikuhenia mwiri tondu ya cia meruka cia kinyanda na ndikwihariirie tondu ndinaigua kindu kiratanukwo icima nako na ikathio na hinya muno niko itwikaga cukari thiini wa mwiri na mcio cukari ukongerereka ungeria irio itaguthika na ihenya ri cukari ni kunyiha kuo nikio tene tondu mariagirwo indo nyumu ta mboga nyeni riu twahoro githeri ngwaci nduma indo itaguthika na ihenya ciathie ndari iguthiwa kahora niguo cukari ukaingira kahora mwiri-ini no iturare thikũ ici rĩ kana nanyuire gathonda nanyua ka juice na ka cheese na ka keki igũthĩka na ihenya mũno ciakinya nda cukari ũcio kaingĩra thĩinĩ wa thakame na ihenya mũno no twĩna gĩthũku ta flood ta maĩ moka ma gũtwara andũ ciaingĩra thakame-inĩ rĩ mwĩrĩ nĩ ũgũtuĩka confused cukari ũkambata koguo pati ĩmwe ya gũthondeka mũrimũ wa cukari nĩ mĩrĩre reke tũrĩe mĩrĩre ya uria twamenyerete mbere kimerera ino yukite na thungu ri ni ratuhenia urauga weta riu ndwirigite kuria chips chips ndirikana yajeria kuria chips na ndikwenda guciria ni wega muno twina ndagitari Dan Gikonyo na tondu ni thaa igiri twambe tunyitanie na muhia wa Maina ambe atumenyithie maria arathie na mbere na gutuhaririria kuma hau ni tugucokereria riu tuingire mirimu yo raigua mirimu ya pressure ati gutire handu itaraiguika na mirimu ya ngoro. Uyu ni mutaramu wa ngathe ya iguru muno wa mirimu ya ngoro na ndigwiciria ringi thiini wa Kenya na hakuhi thiini wa thi no ukore mundu ndagitari wa gikiro giki. Muhia wa Maina riu agituthomera mohoro nguririkanie ndina ciringi 600,000 na 200,000 ndari uhoro wa 800,000 oya thimu yaku ni *236*2# wahota ukorwo niwe gwitira imwe cia ici. Good morning gikwira tunyitanire muno makiria na ndagitari Dan Gikonyo. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Mara ya kwanza walikuja wakatuambia ni choo wanajenga. Sasa tena imebadilika. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana Inoro FM ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Rũirũ Kiambu kũrĩa ikarĩ itũra rĩa Gatong'ora rĩu mathirĩirwo nĩ wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ thutha wa gwakĩrio matawa ma barabara maugĩte maraingĩraga nyũmba ndume tanaingĩra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kuohio nĩ ekinaĩ no rĩu marehoka ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũgũkinya mũthia kaimana. Maranĩirie na mwandĩki witũ mwena ũcio nĩwe Moses Gigi. Itura ria Gatong'ora Rũirũ rirakoretwo rĩcingimanĩirwo nĩ nduma ndumanu ũndũ ũrĩa ũratũmĩte ciĩko cia wĩkinaĩ ciongerereke. Gũkinya 8 nĩ kũhingĩtwo tondũ nĩ mainũkire tondũ wa gwĩtiga nĩ ũndũ wa nduma, but for now tondũ kwĩna tawara nĩ ũrekĩrwo different areas nĩ gũkorwo kwĩna security na andũ magĩe na confidence ya kũruta wĩra nginya mathaa marĩa mekwenda mategwĩtigĩra.
mundu ndwara hana ugithi kumutwara hana ri ukimukiria tawa ni mekire wega ni gwikira matawa haria hagaitho hau ni to bado tworakagirwo muno hau ria marekiria matawa ni harokire wega na tungikena nikuga tungika twikira matana gukienda ri ona no tuketwa ni hara matama kuria twikirirwo ona ithuĩ biacara citũ no cikwagĩrĩra na anake arĩa makuanaga no tukuona one marĩthia makĩonaga ũtheri nĩ tondũ nĩ matunyagwo nduthi kuma mũthenya ũmũthĩ twacikũmithia matikanatunyo rĩngĩ. Arũgamĩrĩri a wabici ya mũmbunge Simon Kĩng'ara makiuga ĩno nĩ tabarĩra ĩgũcenjia itũra rĩrĩ na njĩra ya gũkũria nginya biacara. Twekĩra ũira atĩ itũra no rĩcenjie na maũndũ moru no mathire nĩ ũndũ wa ũtheri ũrĩa wakorwo ũkĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari nĩ akenu no na ithuĩ ho taruti a wĩra no twakena. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Magavana nĩ mahinyĩrĩirio maihithũrie kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma maseneta arĩa makoretwo makimetia mbeca cia mahaki-inĩ ũhoro umanĩte na mbũkĩrĩra iria ituthũrĩtwo nĩ atongoria acio thirikari cia matũra makiuga ona matigũcoka gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mathabu. Ndeto cia maseneta na mbunge gũcukĩrwo mahĩtia ma gwĩtia mahaki ting'eni. Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akiuga nĩ maheirwo mamirioni ma mbeca nĩ mũgathe William Ruto nĩguo mamũhagũre. Onake Ruto ndanatigwo na thutha harĩ kuorota ciĩko icio cia cikaro icio cierĩ. Kenya rĩu magĩtetia atongoria arĩa makoretwo makĩhũrwo ngundi ya nda ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Hakuna kitu naendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Ule wali munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga bũrũri ũthiĩte na mbere na kwĩnamanio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza thutha wa gũkorwo wĩra ungumania na njĩra nene na mũthenya wĩra nginyagia mangavana nĩ marĩiguĩkire makiuga nĩ marakorwo magĩtio mbeca nĩ maseneta. The council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement between the leadership of the Senate and the Council of Governors. They don't even know their own documents. They ran away from their documents. The governor of Tharaka Nithi brought documents to us, and when he was asked to read those documents, he said he had left his glasses at home and he could not read the documents because he was embarrassed. His own documents are embarrassing. No naguo mũingĩ nĩ ugĩte thirikari cia matũra nĩ ciro nĩ ungumania na njĩra nene na nĩkĩo mangavana matirenda gũkorwo makiũrio ciũria nĩ maseneta. Nĩ kuga andũ acio nĩ maramoria ciũria kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ aya kĩrĩa mekĩte nĩ tondũ nĩ mahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ mũno cia counties. Gavana maretigĩra nĩ gũkorwo mena ũcuke maramenya indo iria meiyĩte kana iria mahithanĩtie na ungumani matehota gũtarĩ kũrĩa ithiĩte. Ndĩronire hena ake araririe handũ arauga atĩ nĩabete andũ a bikibiki milioni 10 acoka ningĩ akinya ningĩ akericoka kuga ningĩ tigua wĩra andũ a bikibiki atĩ nĩ igongona ya deputy president yabangĩte. Kĩngĩ nake ndĩronire nake araturĩte mĩtĩ ya Christmas tree ya milioni 15. No nake Rigathĩ Gachagua nĩ akoretwo akiuga mbunge ya bũrũri wa mwena Senate nĩ irwo nĩ ungumania na njĩra nene gũkũ akiuga rĩrĩa akorirwo akĩingatithio nĩ mbeca ciakorirwo ikĩbũthĩrwo. Of course, the Senate, the National Assembly, has been a theater of corruption. When I was being hounded out of office, the senators who hounded me out of office were given 10 million shillings each and others 20 million. It's a den of corruption. No naguo mũingĩ nĩ ugĩte gũtirĩ kũndũ maseneta mangĩkorwo makĩruta mbeca makĩrora ũrĩa bũrũri wĩirwo nĩ ungumania. No marĩrĩirio no kũu na mbĩa kanitha rĩrĩa gokanitha ici wĩna andũ mothe ũrũkĩte koguo na seneta gũtwarĩrwo gavana korwo nao nĩ mbeca thondekerwo nĩ gavana. No wĩra mũndũ kuonia njĩra no nginya ũtiga wacota ũtigĩre mũndũ kamũrigo gũikarĩria gĩcoka gũka gũkoya ruta cia maitho. Ũũ nĩ bũrũri wa corruption. Senate matingĩaga kuoya mbeca tondũ gũtakĩrĩ handũ hangĩ marĩagĩra. O tiga Ngai aiharũrũke oke na njĩra ĩngĩ oke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Othe thamaki hingo ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ĩrabutha kana nĩ ĩrora yambagĩrĩria mũtwe koguo rĩu corruption yambĩrĩirie harĩa rũgongo. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na rĩu tũkĩmũrĩka ũhoro wa ũrĩa tũgũkũmenyithĩtie wa ica ikuhĩ wĩgiĩ kũmomoka kwa nyũmba ya ngoroba gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere kũringana na ndũmĩrĩri ya kĩama gĩa gũthaitĩra mogwati kĩa mũtharaba mũtune ĩroiga nyũmba ĩyo kuma na andũ 6 na arĩa megũkwamĩte matigari-inĩ mayo thutha wayo kũmomoka ruoro rũgĩtema rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũkinyagĩria rĩu othe 6 nĩ marĩkia gũkorwo makĩhonokio nĩ rũhonge rwa thima mwaki rwa thirikari ya mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩteithanĩrĩria na kĩama kĩa mũtharaba mũtune hamwe na maabitha a borithi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrathiĩ na mbere kuga andũ arĩa othe mauma thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩkĩmomoka rĩu nĩ marĩkĩtie kũrutwo na
gutire mundu ukuire. Amukira mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini. Twathie riu kuria biacara-ini na Sam Njuguna njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Mahuthiro ma thirikari ma mwaka ukite wa kigina wa 2026-2027 matanyitwo kurugamira muigana wa ciringi trilioni 4.7. Uu ari ni kuringana na mathabu maria maratemanirio muthi wa ira mbere ya ndundu ya minister ni minister wa kigina John Mbadi. Hari mahuthiro maya ma thirikari kana nimo budget yo ya mwaka ukite wa kigina, mbeca ta cia urihi wa mishara nicio irongoreirio kugairwo kigina kiria kinene ari nikia muigana wa ciringi trilioni 3.5, nacio tabarira cia ukuria bururi-ini ikigairwo o gacunji kanini ari ni ciringi bilioni 750. Na o mwaka-ini ucio ukite wa kigina, thirikari cia matura ikirongorerio kwamukira bilioni 496. Hari budget iyo thirikari itanyite ungania wa magoti maracunirie trilioni 3.5 na gutiga ihoro ria ciringi trilioni 1.2 ria ritanyitwo guthingwo na ngombo oro hamwe na uteithio kuma kuri honge itiganite. Na budget iyo irabatira na gicunji gia kibugo turuma 4 kuma hari budget ya mwaka turi wa kigina wa 2025-2026 iria ni ya muigana wa ciringi trilioni 4.29. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ni irongoreirie kuiganania marehi ma license kuri biacara guothe bururi-ini muoroto-ini wa kugacirithia riera riega ria kiwonjoria. Maya meyumiritie hindi ya gikaro gia guthikiriria mawoni ma muingi iguru rigie ndereti ya watho ministry-ini ya wonjoria na iganda igi kugacirithia wonjoria bururi-ini, onjoria na makiria a biacara iria nini magitetia thogora wa iguru wa kuhura biacara bururi-ini. Israel Agina niwe mutongoria wa ngwataniro ya ahuri a biacara niyo Kenya Chambers of Commerce and Industries mwena wa ithuiro ria bururi. Traders have been having problems of trans-county trade and also people who are transporting goods from, let's say, Busia to Mombasa have to keep on paying licenses at every county they go through. That is very destructive to the industry. Ministry ya iganda na wonjoria igitariria thutha wa guthikiririo kwa mawoni maya ni guthugunda mutaratara murungireru wa biacara bururi-ini. Robert Kung'u niwe murugamiriri wa ruhonge rwa watho ministry-ini ino. We know that there's a trade development policy which was developed in 2017, but we also realized that there are gaps and there's a lack of enforcement because we do not have a legal provision. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria muthenya mwega na urori magukumia. Ni njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Good morning, ni thaa 2 na ndagika 11 ni mitambo ya Inoro FM na turenda kumenyithia na ni waigua twina Dr. Dan Gikonyo. Kwoguo giko wina kiuria giothe urenda kuria, twina ndagitari wa ngathi ya iguru muno thiini wa Kenya no gikorwo gituteithia na njira nene muno. Riu ari thaa 2 na ndagika 12 ni nguririkania ndi na mbia ciaku ni *236 *2# na no muhaka na no kinya njitanire 200 na ingĩ 600. Ndureke ninge ngumenyithie uhoro mwega muno, uhoro wigie ngari etagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux niyo tugaga niyo suja thiini wa Kenya. Na by the way, ngari yothe ya Toyota ni ikoragwo iri iguru muno. Tari mweri uturoka, mweri wa March, ni gugukorwo na safari rari kuku mwena bururi-ini wa Kenya, na ni ukaigwa ngari iri ikahota na hatire nganja ni Toyota.
umuthi turaria niguo mahenya marajia kuria bururi-ini wa Sweden marikia Sweden edition ya gatatu moke Kenya ni Toyota kuhotana ndinama ni uraiguire nginya kuria Monte Carlo noyo irahotania na njira nguhiri turaria horo wa ngari ya Toyota Hilux. Riu Toyota Hilux we nayo iri pickup iri double cab kana double single cab. Toyota no ugurite Kenya gwa Sifao Mobility ni ko imported kana ni second hand. Ngari ino niyo ndirenda gukwira, ino ni ngari ya mwanya muno na ni undu wa gitumi kiu andu othe a Toyota riu ni maranyitithanio magakorwo magithondeka kirabu kimwe kiretwo Hilux Owners Club. Ihi we na Toyota Hilux riu ingira thiini wa kirabu giki gitumi niki kwina cuma iriukaga hamwe mukaenderio raithi. Wona ngoro ni o mwaka ni uriroragirwo hatari marihi ngari yaku mathina maria winamo gwa Sifao Mobility na watu ngoro ni guthondekerwo ukarengerwo gicunje gia 20%. Oya thimu yaku gutumeri urio kwiyandikithia gwa Sifao Mobility ni HOC iyo ni kuga Hilux Owners Club, hoc.sifaomobility.co.ke kana uhinye thimu yaku tari kuhurora hura 51944 hash. Wona weka uguo ni wakorwo kiyandikithia gwa Hilux Owners Club kana no utonye gwa Sifao Mobility hakuhi nawe. Ni wega ningi nguhe uhoro wa mabati thino mwe tukoretwo naguo ni ugaka nyumba ya mabati ma ready wonage mangi ni matuika tari ma yero na mangi ndungimenya ni marangi uriku ni kugura mabati maria matagiriire. Ndirenda gukwira mabati metagwo Kidani Mabati. Athondeki a Kidani Mabati maba makauga customer niwe kira kindu, customer niwe na magakunengere mabati maguikara ihinda iraya. Ma nimo metagwo na githungu durable. Ibati riri ni urionaga nyumba yaku ukamienda tondu tariu miaka ya naharia kabere ni nguririkana miaka ya 1990s nyumba ni yagitagwo igacaina igagucinaga maitho ta mweri mugima kana makiria. No riu nengiakwo mathaa macio ona bundi urio ramiaka ndakoragwo agicinwo maitho tondu ti mabati makitwo ria kwagiriire. No maya ma Kidani ni mangathe ya iguru muno. Oya namba ino ya Kidani umetie mabati na maukurehere haria hothe uri thiini wa Kenya 0709 118300 0709 118300. Good morning. Riu ni hakinya hau tucokererie na ndagitari Dr. Dan Gikonyo na tugicokereria no gukuririkania bia ni ciaku ni 200 na 600 ni *236*2 hash. Riu tondu ndagitari andu ni marenda kumenya maundu maingi reke tuthie na ihenya ucokie kiuria na ihenya hari andu maroria Central gwe sukari muingi gukira kuria kungi kana Mount Kenya ni uhoro wa ma na ni ate hathiaga na ni kwanite uguo wagweta tondu ona kuria gitu thibitari ya Karen ni turi ruhonge tungi ona Nyeri turi ruhonge tuthia ku Nyeri na tukona andu ku matura-ini. Yes turi na tuona uria murimu ucio wa sukari na wa pressure wongererekete muno thiini wa Central Province kana itura maicio ma Nyeri na Murang'a na Kiambu na muno no peikarire umenye atiriri andu aitu au ku Nyeri na Murang'a na Kiambu no tuge atiri ni mathire na mbere na ihenya muno. Uhoro wa uthungu no aigirire na ihenya muno na tiga no ona githomo ni twamukirire maundu maingi no macoba na ihenya githomo kanitha-ini maundu mangi no tukia macio mega ri tukia mangi muruma mirire tukiambia kuria uria andu ara mari baitu matariaga niguo ni ithu twambia kuria megate mutu ndurathi wone githei urathi kugura nduka-ini ni ithu twambia kuria indo ciina maguta maingi ni ithu twanyua mathoda mena cukari muingi twatumira cukari muno ni twatiga kuria irio cia unduire uti mundu ndakuruga githeri kia mbembe tona nige wigakiruga nige guikara nige kunina gas wakiruga twatukuhe na ihenya na hu no twateire ikinya mirire igicenjia na ihenya muno tukiria irio huthu muno ira turehere maundu ma cukari na ihenya na igatuma tutunguhe muno kuongerera uritu maguta
cukari na mutu indo cio ithatu indo cia maunduire githeri na ngwaci na mboga na icio ikiamba kuhera namba igiri ri indo icio ciathie mwiri ri ciendaga gutumika na maundu marĩa tũraruta mawĩra ma moko kana gũthiĩ na magũrũ macio namo matũra-inĩ maitũ ma Central nĩ manyihire na hinya mũno gwĩcia bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ithuĩ twĩ mbere na mabarabara maingĩ nĩguo mega ndigwĩcia gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ nĩ kũndũ kĩngĩ ũtangĩkinya na ngari yaku nĩguo kana boda ũciakinya kuo andũ magĩtiga gũthiĩ na magũrũ wenda gũthiĩ kanitha na handũ hanini ũgetia boda kana ũgathiĩ na ngari yaku koguo hingo cio nĩ gũikara thĩ tondũ ikaire gwaku nyũmba thĩ waikara ngari no gũikaire thĩ gũthiĩ na magũrũ na kũruta wĩra wa moko gũkĩnyiha ningĩ kũrĩa andũ marĩmaga mũno mĩgũnda-inĩ rĩ na gũkĩnyiha wathiĩ twagakĩrĩma manyũmba maingĩ mũno gwakũrĩma gũkĩnyiha tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũhanda mĩmera mĩingĩ ĩtarĩ ya kũrĩmĩrwo kũne macani na kahũa kone ũrĩa twarimaga mbembe tene rĩ oi imera nĩ wathia tũgacimba mũgũnda ũcio tũgacimbwo tũgakara rĩu tigũ tũkĩgũtũire maũndũ macio ningĩ rĩu wenda irio tũmakũkũrie ciaku nĩ ũkũgĩra nduka-inĩ kuo maũndũ macio macenjia rĩ mĩrĩre ĩgĩthũka na maũndũ ma kũruta wĩra na moko na gũthiĩ na magũrũ makĩnyiha macio merĩ makũgerera cukari makũgerera pressure tondũ mongerera ũritũ wa mwĩrĩ kuo ngiuga atĩrĩ mwana mũndũ tikĩrĩa warĩa nĩ mũigana ona gũtugĩra wa waru atĩ ti njega mũno rĩ tigwa ndũkanarĩe nĩ mũigana ũrĩa ũkũrĩa rĩa tũnini no wongerere indo ingĩ ciĩna mboga na nyeni makarati no gũtũga gĩtheri maũndũ maingĩ ta macio nĩguo indo cia mũtu na waru ikanyihanyia na marigũ cia starch ikanyihanyiha wongerere icio cia mboga na indo cia protein ona nyama ti njũru andũ meciragia kaba nyama gũkĩra ngima nyingĩ no cũrũ na marigũ na mĩcere mũthemba ũcio na nyama ĩno ya rendi andũ makiuga rĩngĩ ti ta njega indo ciothe rĩ nĩ mũigana kaba kũrĩa nyama ĩyo ya red gũkĩra kũrĩa mũgate mĩingĩ kana cabaci kana mandathi tondũ cukari ũcio na maguta macio marĩ mandathi-inĩ rĩ nĩ mũru gũkĩra indo iria ci nyama-inĩ nĩ wega ndagĩtarĩ tũke pressure nĩkĩ kĩu na gĩthiaga atĩa rĩu na ũguo ndakwĩra thibitarĩ itũ ya Karen kũrĩa Karen Main Hospital na ngwĩra thibitarĩ ũguo andũ meciriaga ĩ goro rĩ thibitarĩ ya Karen nĩ kuonekana ĩna riri ta ĩ goro no ndĩrĩ goro kũu nĩ ndĩgwĩtigĩrĩte mũno kũu na ndingĩenda gũka nĩ goro gũtirĩ goro ũgĩthiĩ ũrĩa ũrĩũka rĩ andũ aingĩ meciria kwĩ goro matirĩ moka aya ũke wone wahota kũmaka wone atĩrĩrĩ ona marĩhi ma kũrĩa gwitũ Karen rĩ nĩ manyihi gũkĩra ma thibitarĩ ingĩ nene gũkũ Nairobi wonaga no ndũĩ tondũ kĩrĩ wagĩũka na ũtanacokia kĩũria kĩu ndakũria kĩa pressure tambo twĩre atĩrĩ ndagĩtarĩ na ndũgakĩrie ndagĩka igĩrĩ gũcokia nĩ gũtuĩkaga mũndũ athimagwo mĩrimũ yothe kana ta ũrĩa ngari ĩkagwo service o mwaka ta tũhende tweo na nĩ mũndũ akinya mĩaka 40 na ũrĩa mĩaka 20 rĩ ti maũndũ maingĩ mahanaga no wakinyire mĩaka 40 ona ngari nĩ mileage twakinya kilomita ici twara service kwa wakinya mĩaka 40 please o mwaka thiaga ũgathimwo cukari na pressure no gĩkwo physical examination ũrĩa mũndũ athimagwo na ũrĩa mũndũ ndagĩtarĩ agĩgũthima akona ũrĩa ũhana koguo thĩ ũgathimwo good nĩ wega tũke pressure rĩu tũmenye nĩkĩ nĩ thiaga atĩa rĩu pressure kana andũ aingĩ moĩ gũteng'era gwa thakame nĩguo na ti atĩ nĩ mũrimũ nĩũrĩa mũndũ ombĩtwo o mũndũ arĩ pressure yake o ta kũrĩ andũ araihu kũrĩ andũ akuhĩ kũrĩ andũ airũ kũrĩ andũ erũ ũrĩa mũndũ ombĩtwo kũrĩ magĩa yake hara matagĩa yake hara kũrĩ na nderu nene na ndwena ũrĩa mũndũ ombĩtwo rĩ kũrĩ mũndũ o pressure yaku pressure ya mũndũ tondũ pressure ũngĩciria nĩ kĩrĩ nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩrahũra ĩkahihinya mbombo ĩyo nĩguo thakame ĩthiĩ na mbere ũngĩciria ngoro nĩ ta mbombo rĩ ũrĩa ĩrahihinya thakame ĩgatindĩka rĩ hinya ũcio wa gũtindĩka nĩguo pressure ũngĩka kamũberethi ngoro-inĩ rĩ watindĩka thakame ĩyo rĩ nĩ ũkuona yambata kamũberethi kau ĩgakinya handũ yatiga kũhihinya ya relax rĩ ĩkagwa
iyo no tutaga pressure uria haria rakinya ria ngoro ya hinya muno ikamba ria kinya millimeter 120 ya relax igakinya 80 tukagwira pressure ya 120 over 80 kura andu ithia kahinya bombo yo igakinya 170 ya relax igakinya igana twagwira pressure ya 170 by 100 githimi kiu ri turathima ngoro yaku uria iratindika thakame na hinya wayo na ti undu wikite ti waramera ni urayumbitwo no uria andu mathia maikuraga ri no ngoro ihinyaga na ihenya na hinya thatha tondu kana giciarwo ri pressure inta 90 over 40 kana 8 over 40 urakathi gaikuraga ri gakebera kinya 110 by something wekinya miaka 40 140 by 80 uria ngorera hinya ri ni guthia gugicenjagia uria miaka irathie kuka turakura no gu pressure ikate yabatagira guti murimu ni uria we umbitwo na ndugicenjia acha no kuri maundu maugagirira tiga uria umbitwo ri kuri ugagirira ta kuya no ritu muingi kana kunywa njohi nyingi igukira hi njohi mugwanja kiumia kimwe kana wagutwa utunguha muno kana kwa gwika exercise gwikara gotondu ureka icio njogagirira pressure na kuri mirimu ingi ya mwiri yogagirira pressure mirimu ya higo mirimu ya thyroid mirimu ya mikiha mthemba ucio ona no ongerere pressure no ndaigara mena murimu ucio wa gutengera thakame ri guti murimu ungi mwiri-ini menaguo no ucio tondu ngoro yaku yombirwo ni Ngai na ndigicenjia tondu no ciarirwo ringi ukiheo ngoro ya muthemba ungi kuko kwina pressure ri mitikire niguo umbitwo na no munyure dawa niguo nyihe tondu tunyuaga dawa ni undu waki tondu pressure uguo irathi iguru ri uguo irathi mikiha-ini ri ingineneha muno mikiha ni gutaruka itho ni wakimitindika muno hinya na gitaruka ri ako ni kiongo ri nukuya na stroke kuo tuthondeka pressure niguo nyihe niguo ndigatarure mikiha ya mwiri kuro mikiha nditarukaga ya kitona mahiga ri uginywa dawa no nditaruka ya pressure athi muno iguru ona example ri ugiona mparithi wa ma uraitiria mai mboga ri uhingurire mai muno ri haria andu mupira ucio wa mai urikereka ambia guita uria hingurire hinya muno kuo pressure ya mwiri yongerereka thakame-ini mikiha-ini harika mukiha karitaruka niko tumithondekaga niguo tuminyihie mundu ndakuhe dawa ri wamenyua ri dawa ndituraga mwiri gwikinya rucio ri ni kuma mwiri na njira ya guthie kahinda kanini nayo ima ri pressure niko bota ringi niko tugwenda unywe dawa iyo ingi rucio na muthenya ucio ungi tondu ndiraraga mwiri ni kuma na macokie dawa niguo pressure ikare wega koguo wakwina pressure tutumininaga ati gathira ni kumenyihia na dawa na wakunywa dawa ni kwa watarera ri koguo andu ngemeraga atiriri icia pressure mundu anyua hingo ciothe agatiga andu makinya gugitura nyuaga kuiga atiri ndugutura unyuaga no ni ugutura wanyua uririkane hau ndugutura unyuaga no ni ugutura wanyua dawa cia pressure na cia cukari please nyua hingo ciothe ndugatige tondu watiga haria uma no ucoka na ni ukurwara makiria tondu mirimu yo niraga maundu mangi matari mega mwiri uguo twiga ati pressure ngepata muno kamukia gataruka no gya na stroke mikiha higo githoka no gya na higo failure igara kuta wira yatika ngoro-ini kuya na heart attack kana heart failure na twara muno cukari naguo ni uthukagia mikiha kuo kwina pressure na cukari ciothe hamwe ri noguo mikiha iguthuka muno thiini wa mwiri ni hari mundu uranjira arerirwe na pressure nerwo guo ri aracoka arakorwo maguru make ena miaka kindu ite ni maranjia kuimba ni atia harathi hari kuimba mbere atananyua dawa cia pressure na kuri kuimba thutha wa kunyua dawa tondu mandagitari nituya atiriri kuri dawa cimbagia mwiri na ninyigia pressure kuri andu manyua dawa cia pressure makaimba ki maguru ni undu wa dawa kau ni kaundu kahuthu tondu dawa cingichenjio ri maguru magutiga kuimba ono kandu maimbaga maguru ti undu wa dawa ni undu wa undu ta mikiha ya maguru yako ndiraruta wira wega no ibie maguru kana mirimu ya higo ya ngoro ya ini ya thyroid no tume maguru maimbe
kuimba maguru ri utakunywa dawa ri utarehetwo ni dawa ri please thie wone ndagitari akurore wega akwira ati maguru maraiba niki kwa gutuka thibitari ya Kereni ri ni turi department ya mikiha ya maguru tumenda na githungu phlebology tondu andu aingi nwonaga ona kwa atumia na iretu maibite maguru ukona mikiha ni umirire muno itagwo na githungu varicose veins makaiba nigi makena turonda tarahona maundu ma mikiha ni tuthondeka kwa gitu Keren twathondeka mikiha gatiga kuhana gwe hana ikaibuka turonda turukahona tuturagwo ni maundu ma varicose veins kwa kuimba maguru ni kwa mithemba muingi na ndungemenya tiga wonire ndagitari kwa ni njiraga andu atiri please tia gwithondeka maita maingi etha muthenya umwe unyihie mawira uthie wone ndagitari good nikia guthime kiuria kia A kanasa na mundu urajuria ni mundu munene muno arajuria atiriri Bwana Muswe ask daktari whether it is true he discovered diabetes medicine na hau no twambiriirie niguo na twambiga atiriri yes na ndoiga kura ndaigi muno marandika mitandao-ini ya TikTok na Facebook daktari konyo ena dawa na tugio kabirire-ini uhoro cio no wa maheni mutigetikie ni murahenio na ni mukwenderio dawa itari njega ni andu acio a maheni gutida ituwe andu matoe na gutida itare thibitari-ini icio muredo Facebook-ini ndi cia maheni na mbica icio murane mwene cia mbica cia itagwo artificial intelligence cia kuhenia andu na niwe gakiuria kiu niguo twaririo hantu wire andu atiriri maundu macio mona TikTok na ndigucokera ti mama icio ndani cia maheni kuri andu marenda gukwendera ndagitari cia ma na mutikagure ni wega ndagitari ni hari mundu joy na ndigukigweta ne wako okirire kiroko kimwe na akihariria mwana wake agithie thukuru gucoka kuingira nyumba akianjia kuruta muhuyo na agikua wone kwa postmortem gugituika ni ari na accident na ni thakame yathire uguo ndio ni mukihore ko yahingire tatwiri horo ucio uri uthiaga kana mundu angegia mutino kana no gukona gakuloti kangithio uguo gakamugera ngero na ngika ate hau ni hega uria tondu uria urire kuiba maguru ri ni kuri kuiba maguru kwa mikiha ya gucokia thakame na mwiri tagwo veins na kaga na blood clot kana thakame kamatera kuu thiini na kuba tu twa thakame tungiuma maguru tuthie mahurire twitagwo pulmonary embolism kana thakame kamatera thiini wa mahuri na ni rage thina tocio ngona mundu akona riba maguru ri tiga kuhuthia kwaje kuna riba maguru ni urahuma please they want ndagitari ndwako na blood clot icio cia maguru ciagwo na githungu kadia na githungu kututuga mekia magwe kaga na kira thakame kamata tiga ege mateo thiu kathimo to ni thondekekaga na maundu maingi andu ingi marathina kana muri ti ati mehenya guthondeka kira ikoro kena thina ati andu aitu maita maingi matithiaga kuona ndagitari nimetigagira na koni thina mbere othimo ri mirimu ingirani na andu ri no yonekane mbere na ithondekeke ona mirimu ya cancer ingionekana mbere ni guthondekeka akwe na cukari thi maita maingi kona cukari kana uragira akwe na pressure reke ithondekwo tondu indo cio pressure na cukari ngithondekwo ri gutire thina ukuona tondu murimu wa cukari na wa pressure nduthukagia mwiri kira thukagia mwiri ni murimu wa cukari na pressure utathondeketwo ugithondekwo nduri undu moru ukuona kuloti mundu no agie na accident agie na gakuloti gakamugia eni no tiga kugia ati miakenge na kumbere acha ni kaundu kana ihenya ni ka ciumia na mieri gatigwetara ati mwaka thutha wa ciumia na mieri niguo eni na no amenye yote ne tondu riri aikorwo kira tuma thakame igande ne ematire maguru-ini niguo ecoke thi mahuri thukie ri
Imwe no horo chwa mundu akukura in accident. Yes. Kana mundu ekirwo operation ya muthemba muna. Kana ari thibitari. Kana guikara ataguthie na maguru. Yes. Ngithie thibitari ukomere ndu no agikome thiku nyingi utaguthie handu. Na kamene kumatera maguru. Yes. Ugithie na bathi kuma uku kinya Githumo ri no coke ri. Mathaa macio ikara ngari-inĩ utaguthie handu ri akamene kumata ukingira ndege uthie Australia ri ne kumata ungikorwo ni waheo mwana ri na withi mucii ri ni gwika atia ni kumata kuri maundu macio marehage na no tumenyere namo niguo ungiona maguru makiimba na maragutura ni uraigua karuo githuri kana ni urahuma no kwina ka blood clot na ndagika imwe Cumbĩ ni mwega na Cumbĩ ni wekaga ni kuria tondu Cumbĩ ni mwega ni mwega ni twaritie muno horo wa Cumbĩ na kumbere-ini tena tweraga andu atiri ndukanarĩe Cumbĩ nyihia Cumbĩ no thikũ ici uria maundu monekanite ma science ni ati mwiri ni ubataragio ni Cumbĩ kwa ũngĩeheria Cumbĩ biũ ri no arehe mũrimũ ũngĩ wakwaga Cumbĩ gũtaraga andu atiri rĩa Cumbĩ no ndukarĩe mũingĩ no ndukeime biũ tondu ĩima biũ Cumbĩ waga mwiri ni ũkũrwara. Cumbĩ ni sodium chloride na githungu warugwo ni sodium chloride ona wacamukio ona utari muruge ona wero no wa sea salt kana wako no Cumbĩ ona utari muruge Cumbĩ no Cumbĩ koguo uwirago hatiri utiganu ona uriku Cumbĩ no Cumbĩ kana wacamukio kana wa sea salt kaumite ku no Cumbĩ ko tuga Cumbĩ ria kawaida ndugakirie ndukongerere no ndukeime biũ tondu ni ukurwara koguo twiragwo ati wekira irio-ini iguru ati utiganu ni wega muno muno twina ndagitari Dr. Dan Gikonyo njuria kiuria giaku wega na ihenya tondu ni ndagitari wa ngathi ya iguru muno muno ngigomana nake nigetha thina waku ukorwo ukimenyeka wendo wonanagio na ciĩko na Valentine's ino kenerera mabati megũikara kwa ihinda iraya kuma Kidani Mabati gitĩra kĩrĩa wendete hũra 0709 118 300 wigithie order yaku ukenerere kureherwo nginyagia harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ andũ atandatũ ni maroka kuhonokio kuma matigari-inĩ ma nyũmba ya gorofa ĩrĩa momokire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hakuhĩ na thitĩnji ya OTC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ateti ni mambĩrĩirie gũcenjia mĩgendere yao nĩguo kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia tarĩki 10 wa kana na mwaka ũyũ ũngĩ. Na magavana ni morĩtio mahithũrie marĩtwa ma maseneta arĩa makoretwo makĩmetia mbeca cia mahaki rĩrĩa mathiĩ gũcokia ciũria. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega thutha wa ndagĩka 25 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatarĩ, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Yes, good morning. Riu ni thaa 2:36 na ndagĩka no irathiĩ no nĩ wega ngĩkwĩre ũhoro mwega wĩgiĩ ngari ya Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ hinya mũno ũkĩona kawangũra ga Toyota Hilux gaka ndeuga nĩ karĩa getagwo kajaropi tondũ ngari ĩno nĩ hinya mũno kuona ndĩkũraga ũguo mũno, nĩ ngari njega mũno na resale value yayo nĩ ya igũrũ mũno. In fact nĩ hakuhĩ ũgũre ngari ũkamĩendia ta ũrĩa wagũrire tondũ ngari ĩno yakĩtwo nĩ Sifau Mobility, ĩkendio nĩ Sifau Mobility ya Kenya, na ona ĩngĩkorwo rĩngĩ ndĩthondekeirwo gũkũ Kenya nĩ Sifau Mobility, kuria ithondekeirwo no ngari ĩgũkorwo ĩ njega. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, ũngĩkorwo wĩ na Toyota Hilux
ĩrĩ double cab kana single cab, nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa mwanya mũno, nĩgetha ũkoragwo ũkĩheo motungata na njĩra ya mwanya, ona mũgacemania na andũ arĩa angĩ mena ngari ĩno na njĩra ya mwanya. Ũndũ wa bata nĩ wega ngwĩre atĩ ndũramakania kana ũmĩgũrĩire gũkũ Kenya ya Sifao Mobility, kana nĩ kũgũra ũgũrĩte kuma na nja ya kũimpotwo, kana ona nĩ second hand ũkagũra kuma ya mũndũ. Bata nĩ atĩ nĩ Toyota Hilux. Rĩu rĩ, oya thimũ yaku uhinye hoc.sifaomobility.co.ke, hoc.sifaomobility.co.ke, kana ngoro ti ũguo ũhũre thimũ ũrĩa ũhũraga 51944# na nĩ ũkwĩyandĩkithia gwa Sifao Mobility. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ wega ningĩ thiĩ ngĩkũmenyithagia maũndũ marĩa mega na ũndũ ũmwe wĩgiĩ mbia ndĩ nacio. Rĩu ithaa rĩmwe na ndagĩka 17, 1 hour 17 minutes, nĩguo ngwĩtanĩra 600,000. Nĩ ũiguire mũthuri ũrĩa ndĩreteire ira ndĩramwaga, nĩ ndokire kũmwĩta kĩroko, na twĩra atĩ aumĩte kũrĩa mwena wa Karatĩ ĩrĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, netagwo Mwarimũ Gacerũ. Mwarimũ Gacerũ arĩ mwarimũ akĩritaya hĩndĩ ya corona, na ararĩ gũtwara mwana wa mwana ajĩrire ararĩ gũtwara mwana wa ndota yake thibitarĩ wa mĩaka 12, rĩu ararĩ kũmũtwara thibitarĩ, anga nĩ matũma araugire maraturaga. Rĩu rĩ, onawe nĩ ũkũhe rũgano, no nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩamũkĩra thimũ, ngwĩtĩre 200,000 kana 600,000 nĩ *236*2#. Rĩu ndũmĩra SMS nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩgũcokeria kĩũria na ihenya mũno, nĩgetha nawe ũkorwo nĩ ma kĩũria gĩaku nĩ gĩacokeka. Kĩũria ndorio nĩ mũndũ ũmwe warĩ mwarimũ. What is the doctor's take on herbal remedies like hibiscus? Na njĩra nguhĩ, ndawa cia mĩtĩ nĩ tũthiaga wĩna gũkũ Naikuru, ũkerwo ngoro nĩ ũraturwo nĩ kahaco, harĩ nyeni ĩtagwo mũhika na ihu, ũkaheo ndawa ingĩ cia magoko. What is the doctor's take on herbal medicine like hibiscus? Rĩu karogwo na huka ndawa cia mĩtĩ, no kwĩna njĩra igĩrĩ cia kũrora. Tene mũthũngu atanoka rĩ, andũ aitũ no mathondekaga mĩrimũ. Yes. Koguo nĩ harĩ kaũndũ moĩ ka mĩtĩ ĩyo twateire. No rĩu hatũkinyĩte tondũ tũtiathomithirio ũhoro wa mĩtĩ ĩyo nĩ maguka maitũ rĩ, twathire gũthomithio nĩ Comba ũhoro wa ndawa tũratũmĩra rĩ. Yes. Ningĩ gũtarana iria njũĩ, iria njũĩ nĩ tũrakũhe thibitarĩ, iria scientifically proven, iria tuonete. Ti kwĩra atĩ no cio, no nĩcio tũĩ, na nĩ tuonete na nĩ tũheaga thandũkũ na marahana. Yes. Iyo cia tuga igĩ cia hambo rĩ, akorwo mũndũ biũ ena evidence, ena kuonania atĩ nĩ ĩraruta wĩra, no twende kũmenya, tondũ no igĩteithia andũ aingĩ mũno na igĩthondekwo na njĩra nyingĩ iteithagia andũ. No kĩrĩa kĩũru nĩ mũndũ kumana kũu nja, gũtirĩ cukuru arĩa athiĩ, agoka na kamũtĩ gaka gaka nĩ kamũtĩ nako nĩ gateithagia mũndũ, na we mwene ona arathiĩ thibitarĩ, akĩũria kamũtĩ gaka ũranjĩra ndo arakanyua rĩ, kayarĩ atĩa. No nĩ kũrĩ for sure, no makagũkorwo nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩthondekaga mĩrimũ. Tondũ ndawa imwe iria tũtũmagĩra cia ũndagĩtarĩ rĩ, ciumagwo mĩtĩ-inĩ. Ta rĩu ũhoro wa malaria rĩ, ndawa ĩrĩa ĩraruta wĩra wa malaria wega makĩria mairingĩ rĩ, nĩ ndawa ĩtagwo Artemether. Na Artemether yonekanire China, nĩ kamũtĩ mathondeka oro ũguo nda itherũ, ka ũhoro wao wa mĩtũrĩre yao, na nĩ karuta wĩra wa gũthondeka malaria. Koguo na gwitũ Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, no makagũkorwo kwĩ mĩtĩ ta ĩyo, na nĩ kwenda ĩrorwo makĩria, no tũmenyere andũ maroka makũgĩa mena mĩtĩ na matithomeire, hau nĩho thĩna ũkagĩra. Koguo kahinda nĩ gakiuga atĩrĩ, tondũ tutirĩ mũndũ, cukuru cia mĩtĩ ĩyo itiũkĩte gatuonia wega rĩ, na igatestwo na ikonekana rĩ, kahinda-inĩ gaka rĩ, rũmĩrĩra ici tũrakũhe, kinya icio igĩrĩ menyekana wega na ciĩkwo research, nacio nĩ aruta wĩra. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ oka na mũrimũ ũyũ, akaheo ĩno ya mũtĩ ũyũ na nĩ ahona rĩ, twĩke kĩndũ gĩtagwo controlled study, tũgĩe na ũma, tondũ njũĩ kũrĩ mĩtĩ ta ĩyo, no nĩ kwenda gũcunguzwo, kũrorwo makĩria.
nĩ wega ndagĩtarĩ rĩu tũgũthiĩ na ihenya ũgĩcokagia ciũria na ihenya tondũ nĩ nyingĩ mũno na no ndũmĩre kĩũria gĩaku kũgerera 22989 sign cia mũndũ ena pressure gũtirĩ mũndũ na pressure ndaiguaga tondũ harĩa twambĩrĩrie tugire atĩrĩrĩ pressure ti mũrimũ pressure nĩ ngoro kwĩraga atĩa ĩratindĩka thakame na tiguo mĩrĩte nĩ ũrereĩra na ndũngĩmĩigua ĩgĩtindĩka kũgĩa na high blood pressure ĩgĩthiĩ igũrũ rĩ ndũngĩmenya na nĩho thĩna ũkoragwo wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ ũthimwo tondũ ũtathimĩtwo ndũngĩmenya no mũico-inĩ yathiĩ yathoka makĩria rĩ nĩ rĩrehe maũndũ mangĩ matarĩ mega tondũ harĩ kamũkiha karĩa karĩtarũka nĩ ũndũ wa pressure yathiĩ igũrũ ĩgatarũra kamũkiha kĩongo kagĩa na stroke kana ũkagĩa na mũrimũ wa ngoro kana mũrimũ wa higo kana maitho makaga kuona wega tũtikwenda ũkinye stage ĩyo aca ũrĩa ũngĩmenya kana wĩna pressure ka igũrũ no ũthimirwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩkĩo kũrĩa gwitũ kĩara nĩ thibitarĩ rĩ ona mũndũ ũyũ kana mũrimũ wa onakorwo nĩ kũgũrũ kwa gũthwo rĩ gũtirĩ mũndũ uma kuo atĩ mũthime blood pressure waingĩra kĩrĩa gĩthimi kĩa mbere ũthimwo pressure na woywo temperature na to kũguĩte ona thibitarĩ ciĩtwo tũrĩ clinic na kũkũnja tũrĩ clinic Nyĩrĩ na Karatina na Meru na Thika na Naivasha na Naikuru na Rongai na no tũrĩongerera ingĩ o kahora rĩ tũthimaga pressure hingo ciothe mũndũ oka o kĩrĩa kĩamũre ona kana homa na nĩguo ingĩra andũ atĩrĩrĩ kũrĩa guothe wa thibitarĩ o kĩrĩa ona kwa atwara mwana waku agathondekwo rĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndahire mwana no ũthime pressure ũgagĩthimwo tondũ ũguo ũngĩmenya kana nĩ njega kana nĩ njũru nĩ wega mũno harĩ mũndũ ũrerirwe na fatty liver kĩu nĩ kĩ rĩu fatty nĩ maguta ĩni maguta marongerereka ini-inĩ na maguta macio rĩ no part ũrĩa tugire mĩrĩre na ma exercise ũrĩa ũrathi maguta makongerereka kuongerera ũritũ ũkĩongerereka rĩ maguta to gũkũrwo na ngothi-inĩ na ona kũu thĩinĩ mara-inĩ rĩ na ini-inĩ rĩ kũrĩa maguta koguo nĩkuo mũndũ ũcio ena ũritũ mũingĩ na kũngĩhoteka tũnyihie kiro ndũkũnyihia kiro na mĩrĩre mĩega ĩtarĩ na indo cingĩ cia mũtu na cukari ũrĩa kũnyua matunda maingĩ kana manjui tũnyihie ũrĩa kũrĩa indo cio twagweta makeki na mĩgate na cabaci nyingĩ tũnyihie tũthiĩ mwena ũyũ wa kĩndũire tũrĩa mboga mbembe gĩtheri ngwacĩ karati mĩthemba ĩyo tũbatĩrĩwa nĩ maguta maingĩhĩte kũu thĩinĩ na ingĩũka kwĩ Dr. Gĩkonyo njikare thĩ twĩhũgũranĩre nake ndĩmwĩre ũritũ wakwa wĩ kiro 100 na nĩ ndĩrenda ũnyihehe ndawa rĩ nĩ kũrĩ ndawa icio ndawa ciĩkuo cia kũnyihia kiro no ningĩ rĩ kũrĩ mĩthemba njĩra nyingĩ cia kũnyihia kiro na namba ĩmwe nĩ mĩrĩre twĩtĩkanie hau tondũ gũtuga atĩrĩ nĩ athirĩaga mũno nĩ angandĩa nĩguo no niĩ ndathiĩ gwitũ gĩcagi ndirĩ ndakora ng'ombe ĩkĩnũra ĩtakũheo irio na rĩrĩ ona ĩmwe rĩ ũkanyonie njĩra ĩyo nyonie cũcũ ũrĩa ng'ombe ciake irĩnũraga atau ndirakĩnoga gĩtua thara tuere kana nĩ gũkĩnora twĩtĩkanie atĩrĩrĩ kuongerera kiro no maka ũkorwo nĩ ũrarĩa makĩria ti makĩria ma andũ arĩa angĩ nĩ makĩria ma we ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa tondũ no tũrĩe indo imwe mũcwe niĩ nawe o ũndũ ũmwe na niĩ ndunguhe wa gũtunguha tondũ ũrĩa tũratanuka ũrĩa tũrathĩa ũrĩa tũracingĩria thakame-inĩ ũrĩa tũraciga store-inĩ ũrĩa tũratũmĩra nĩ tofauti ona ũgĩthiĩ cukuru-inĩ rĩ tuge cukuru ya airĩtu rĩ na nĩ boarding rĩ ũgĩta airĩtu ta form 3 moke mbere yaku rĩ matiganaine na irio no imwe exercise tamekaga gĩkĩharo no ĩmwe no ũrĩa mũndũ ũmbĩtwo ũrĩa mũndũ arĩaga irio na agathĩa na aka-absorb na agatũmĩra rĩ nĩ itiganaga kũrĩa andũ akũiga watunguha kwenda gũitanga ũkahĩnja no mũico-inĩ akorwo nĩ ũratunguha nĩ ũrarĩa makĩria ma ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa na kũrĩa nĩ ũndũ ũmwe kũrĩ kũruta na kũruta nĩ gwĩka maũndũ ma exercise mazoezi no ta account ya bengi ĩkorwo na mbeca nyingĩ bengi rĩ no mũhaka nĩ ũraiga itingĩongereka ũtakũiga
na no bako ndurakiruta makiria koguo ikatere tika kuiga muno no ruta makiria yes kuiga muno ni kwa kule irio china yutugire cia maguta starch macukari na kuruta ni kutara moko guthie na maguru niguo itumike mwiri-ini tondu cukari no rituri iyo ni petro ya mwiri ura kaundu ri nugo petro erekathia irathira ta ngari-ini kwa mako weke ma exercise na kwenda exercise na go invite rere mweri 14 wa March twena heart run kwa gwitu Keren to Karen heart run ati mweri sigana 14 wa gatatu ukatuthie maguru umenyere na tugika okare nikagwenda t-shirt t-shirt kaurwa rakwenderia ri cigisho utangirie mweri no cio iguthi guthondeka kana kange thibita gatare no hoti wa guthondekwo tukateithia andu acio matari no hoti na njira iyo. I have been having low blood pressure consistently. What is the issue? Na riu hocio wa low blood pressure riu ni kwa thakame pressure ithi kiuria kire batari niguo utuire ka ni hingo uhoro ucio urokire tondu kula makoro pressure ni thi tondu pressure gutugira pressure andu matiganainie yes odo gutire utiganaini oraihu kura andu akuhe kura andu araihu no tikuga atiriri ati akorwo we mukuhe murwaru kana ko we muraihu we murwaru pressure ni kuri tofauti kura andu ona normal 90 by 60 kura 110 by 80 kura 140 by 80 acio the no normal no le mundu aciaritwo ona mundu wakumbitwo kuba ko pressure aku ethiri kuria atiriri ethi umuthi ka niguo ituire kuma tene iko no gucenjia ri dio thimu hati ko na murimu ako niguo ituire ri wekena tondu wewe bahati ndugia na maundu maingi ma high blood pressure hari mundu ranjire na kironda kirekura kuguru-ini na timutihie harathi ate kuri ironda ikoragwo maguru nundu wa mikiha kwa varicose veins chibere atumia na iretu wata kwira mundu ena mukia muhibu akoro kaiba na mwisho na kaya karonda tumetaga varicose vein ulcers na kura gwitu Keren tucithondekaga tondu tuthima konda thakame iracera maguru hari handu thakame irathie gicokaga na thutha na no hari gia karonda na no kamukia karacokera thutha ri no kahingwo na gacindano na tuthondeka uhoro ucio na iko wina kau hakuhi na haitu ino va ona kono clinic icitu icio cia Meru na Thika na Karati na Nyeri na Rongai na Naivasha na Naikuru ri no uthie kuo tukuthime tukwire na no uthondekwo no hone ni wega muno hari mundu uranjuria Ken Viagra na hari mundu wanjuria o dawa icio irahuthirwo ni arume cause heart attack gwicira ure gicoka na njira nguhiri acha ndingitumuge na heart attack yes no ikuhotithie kugia na heart attack. Heart attack ni ki? Heart attack ni riri ni ngoro kuruta wira makiria uria itamenyerete na njuge ati ndawa cia Viagra na mithemba iyo ri ti ndawa njuru tondu andu aingi thiini wa thi arume ni mateithikaga na family gakena nundu wa ndawa icio na ndawa icio cia Viagra na mithemba ingiteo ri tutumagira na njira ingi to guthondeka uhoro ucio wetagwo erectile dysfunction muno ndawa icio irahuthika guthondeka murimu wetagwo high blood pressure in the lung kana pulmonary hypertension murimu ucio wa high blood pressure mahuri-ini yes ni uthondekagwo na ndawa icio na ni tutumagira kura manyua maita mere matatu muthenya na ikanyihia pressure thini wa mahuri kuo ni tuwe ati ndawa icio ti njuru no ri turaihe gutire njuru ri ti horo wa ma no record makia na heart attack manyua ndawa icio no ti ndawa ya rehe dayo ni yakuhotithia gweka exercise utamenyerete wathi wakigumira weka atia ukakia na heart attack yes no na krothire wahanyuka onanyuite dawa yo ri krothire wahanyuka kiharo ri no ngiguire ya kwoti werehage ni kuhotithia mundu gwika maundu atamenyerete ma exercise akega na thina wa ngoro tugaga atiriri dawa icio ko ni gutumira please abothi mo ni ndagitari ameka jodo ya murimo wa ngoro na no hote gwika exercise
tukire mundu exercise test na ka machine ugathio tukona kana ukuhota yes aikoro ngora aku ni kuhota gweka exercise irio ri gweka wanywa dawa uri you are okay yes na ko de kuhota tukumenya obere wakwa wedo kanywa dawa ici na itiga tukanyo dawa cia mithembe tukuritukanaga igathukia mwiri no muico no horo ri dawa icio ti njuru no itumike na mundu athitwo ni ndagitari wa gutumira hari mundu uranjuria ngurie kana ni mukoragwo na medical school kuria Karen Hospital na ndecia ni ugucoketia ngane muri no ndimwire oringi tukoragwo na program cia mithemba maingi turi cukuru ya nurses na gwicira entrance ni C+ na ota college cingi ya mundu akwima na diploma ya nursing turi courses cingi nyingi turi internship ya clinical officers, internship ya madaktari, higher diploma in cardiology, higher diploma in perfusion, yes. higher diploma in theater technology. Turi program cia internal medicine, cia physicians, cia med, turi med cia surgery, ni kuri program ya cardiac surgery turi na recently. Na kuntu gatire Karen thibitari ya Karen ni tometwire like a teaching hospital. Ni wega hari mundu uranjira ati baba wao ari na thina wa ngoro na in fact giki ni kiuria kiagiriire muno ni getha uyu ateithike ena thina wa ngoro na ni arario ni mugongo na maguru na ni araga hinya rimwe nginya akagwa na kiongo ni kiramuria muno na ari na dawa cia pressure harathi ate acha giuria atire aikaraga mwena uriku yes aikona aikaraga kwina Nairobi no kagwitu Karen tondu ni akwenda kuona ndagitari kana one ndagitari uria umukuhiriirie akwenyere twina ga clinic au nyere kwina cathedral akone ne Thika twinayo hara Maisha Height akone Meru tukoragwo ku hara Jokinchere Jerincheke Road akone Naikuru tu hau hakwe posta in ku njira nguhiri tiga wikara mucii aiko niranywa dawa na nduragira ri thiuthimo munyoneke tondu ona ukonora ya pressure ri no ukona mirimu ingi ta muturi ucio kirenge dathimo makiria ni kandu ya prostate to ni karehaga ohoro cio wangayo ya prostate no hera ohoro muno wakurio ni mahindi mugongo na maundu magita macio na mundu angimenya atathimitwo hari mundu uranjira ati when my pressure is measured at hospital I'm told iko juu. When I am at home using my machine it reads normal. No, it's true actually. Yes. Niko tora mundu atiriri dai muciire thimaga pressure no gatugira ka record to maita maigire record cio cia muciine cio cikorwo cia ma icia thibitari ri no kyo hahuke kana uke ndui karirio hau reception kana ngene uretigira maundu macio ma kiongo ri matamaga pressure yambate ona maundu ma kumaka ma kurakara matari kindu giothe githukagia meciria nikogagira pressure. Ndagitari uri wona mundu wina pressure ya 40/80 mundu mugima tunaona ona mundu utai na pressure yake ni zero koguo pressure ni maundu mai ruguna mundu yagwa ri tugire kira kibata muno ti namba yaku ni chenjetie ni ho tuire kana hingo harokire yes tondu ko thibitari ngoro ko ndaruta wira wega kako ni urire thakame ka ndwina ndunywite mai wina ku dehydration indo ingitio ni kunyihia pressure. Ona by the way hari mundu wanjuria mai na pressure itwaranaga ate na ndu hanu tugorwa na githugu tuga hydration. Yes wiko ndunywite ndwina volume ya mai thiini wa mwiri waku ri ida ni wira thakame ka ni wakorwo ndunywite mai kaida karai no wathina muno ikundu kwina riuga maundu meketa macio ri mai mangenyia mwiri ni pressure ni kate egwa to pressure no gigura mai mo tapu ina hatu utare mai ri matingi automatic pressure koguo uhoro wa kunywa mai ri na gwikara well na tugena githugu well hydrated he pata no ko pressure yaku ithi na rigwe tuire ri ucio ti murimu yes na ko ndundura igwa ri iyo ni nomo yaku ni wega hari mundu uranjuria what is creatinine in blood and what do I do about it arajira creatinine dio kana hi hari kindu gikuhiriirie kiu uri wa acha we wagatatu ndagitari na wari ndagitari tene
nĩ gwĩtagwo creatinine ĩyo nĩ kĩthimi gĩa thakame-inĩ kĩa kaũndũ kau gwĩtagwo creatinine na kau nĩ gakoragwo gakĩonekana thakame-inĩ na koimaga na njĩra ya kahinda kanini ya mathugumo tondũ nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ ũgĩthondekaga rĩ kũrĩ cells irathũka igakua igathĩo ikoima ingĩ njerũ igathondekwo rĩu mũhu ũcio wa cells iracinwo rĩ ũrĩa tũracina cells thĩinĩ wa mwĩrĩ igathũka ikoima rĩ mũhu ũcio nĩ wĩtagwo creatinine na gwĩtagwo urea ikothi nĩ irongereka thakame-inĩ rĩ nĩ kuga itiroima ũrĩa beti kũikate ikiuma nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ higo itiraruta wĩra wega koguo creatinine na urea nĩ irambata nĩ irongereka mwĩrĩ-inĩ rĩ nĩ kuga atĩ higo ciaku nĩ iraga hinya koguo creatinine ĩkĩambata nĩ kuonania higo ti njega nĩ ũkwenda wone ndagĩtarĩ getha ũrorwo wega korwo ndĩkĩ kĩrathũkia higo hihi nĩ pressure irathũkia hihi nĩ cukari hihi nĩ ngaĩ ĩno ya prostate ĩrahinga mathugumo maũndũ ta macio harĩ kĩũria kĩrorio mũno nĩ andũ aingĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico tondũ thaa citũ nĩ ciathira ngwĩciria kũrĩ andũ aingĩ mũno methimaga pressure marakũria no yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ cigana na kĩũria kĩu kĩanũrio maita maingĩ na nĩ gĩikaraga gĩgĩcenjagia no harĩa ũngano wa mandagĩtarĩ wa thĩ ũkinyĩte tondũ tũgĩa na kũrĩ standards nĩ tuga atĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo na pressure ĩkĩrĩte 140 ĩno ya igũrũ igana rĩmwe na mĩrongo ĩna ya igũrũ na ya thĩ 80 no ũngĩnyihia ũkĩra hau rĩ 130 kana 120 ona nĩ wega makĩria no ndĩgakĩre 140 andũ othe mĩaka yothe haya rĩu rĩ ndĩrona ta twarĩkia gũkorwo tũkĩrĩkia ndagĩka ĩmwe nĩ kũrĩ maguta matuĩkaga anga nĩ good fat na mangĩ ti mega hathiaga atĩa no na tũkĩrĩkagia rĩ tũtingĩrĩkia tũterĩte andũ atĩrĩrĩ mũtikanyue thigara atĩ tũkĩrĩkagia tũtingĩrĩkia tũigĩte andũ atĩ thigara nĩ njũru ndũkanyue ona ĩmwe na ndũgekĩra handũ mũndũ anyua thigara tondũ nĩ gũthũkia mwĩrĩ na njĩra nyingĩ hau twambe twĩra andũ ũguo ũguo tũkĩrĩkagia ũhoro wa maguta rĩ tuge atĩrĩrĩ akorwo ũkwenda gũikara wĩ mwega mĩaka yaku namba ĩmwe ndũkananyue thigara ndũkanaikara harĩ mũndũ ũranyua thigara namba igĩrĩ rĩ rĩa irio iria cia ũndũire namba ithatũ rĩ thiĩ na magũrũ na wĩke exercise na ũrute wĩra wa moko ũrĩa ũkũhota namba inya rĩ akorwo nĩwakinyia mĩaka 40 rĩ thiĩ harĩ ndagĩtarĩ rĩmwe mwaka ũgathimwo ũkonwo kahe kaũndũ koru gagathondekwo namba ithano rĩ ũkĩhoke mwathani na ũhoyage nĩ wega mũno Dr. Dan Gĩkonyo no tũrĩgwĩta gũkũ rĩngĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwaria na Akenya na Ngai akũrathime mũno. Asante sana tuma na Dr. Dan Gĩkonyo ũyũ nĩwe warĩ personal doctor wa former president Mwai Kibaki na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno mĩrimũ-inĩ yothe mũno makĩria mĩrimũ ya ngoro na akoragwo kũrĩa Karen Hospital na nĩ thaa ithatũ rĩu Mũhia wa Maina nĩwe ũyũ agĩthoma mohoro kuonania gĩikũrũ kĩa bĩnda 200 hatarĩ nganja *236 *2#. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine ateti nĩ mambĩrĩirie gũcenjia mĩgendere nĩguo kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Magavana nĩ mathingatĩtwo mahithũrie marĩtwa ma maseneta arĩa moigĩte nĩ makoretwo makĩmetia mbeca cia mahaki na mũingĩ wa Mombatha gũtetera watho wa kũhũra rithathi na kũraga ekwĩrwa ciĩko cia wĩkinaĩ.
walikuja wakatuambia ni choo wanajenga. Sai tena imebadilika, sio choo ni stage. Turareheirwo notisi ya thikũ mũgwanja na tũtireheire ciana cukuru rĩ na tũtirehete manyũmba rĩ na tũtire no ndũ tũhotete gwĩkĩra tondũ ona maroni tũtirehete tũratengerio gũkũ nĩ cairoko mũthenya rĩ. Andũ aya othe maracaria thirikari makorwo berugarĩ-inĩ wa thirikari. Arĩa twĩ thĩinĩ tũtikuma nja. Ngoro ya mũndũ ĩrĩ yakĩrĩa renda. Koguo ithuĩ twĩite-inĩ tũrute wĩra. President witũ tũmũnyitĩrĩre arute wĩra. Gavana maretigĩra nĩ gũkorwo mena ũcuke. Matingĩaga kuoya mbeca tondũ gũtakĩrĩ handũ hangĩ marĩagĩra. No marereire oro kũu na mbĩakanio ĩrĩa yagokanira. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũrana gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti, na ateti gũkũ Kenya nĩ mambĩrĩirie kũgarũra mĩgendere yao nĩguo kwĩiguithania na mũingĩ maya marahanĩka rĩrĩ ithurano nene cia tarĩki 10 mweri wa kana na mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 irathiĩ na mbere gũtutungĩria. Rĩu ateti makĩgeria gũkorwo makĩhumba mũingĩ maitho, na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ amwe ao ta mũmbunge Nelson Koech nĩ arĩkĩtie kũhoya ũrekeri nĩ ũndũ wa ciĩko kana mĩario erĩga kwanĩrĩra, akĩũria borithi makahũraga rithathi na kũraga arũrũngani. Gũkĩrĩ ũguo athathauria maũndũ ma kĩũteti na ningĩ ahunjia maroria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũheneka kana kũhĩtithio nĩ ciĩko cia ateti. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. O ũrĩa matukũ maratirũka mwerekera-inĩ wa ithurano cia mweri wa kanana mwaka ũkĩte, noguo nayo mĩgendere ya ateti ĩrathiĩ ĩcenjetie na njĩra nene. Unajua, I can just tell you the truth. Hata mkitutoa in 2027 niende nyumbani, si bado nitakula? Ama mnaona nitakufa na njaa? Nitakula. Thutha wa mĩaka ya Akenya gũkorwo magĩtetia ateti aya igũrũ rĩgiĩ ũtongoria ũramahatĩrĩria makĩria harĩ mũrigo wa magoti, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, rĩu ateti aya nĩ mambĩtie kwĩhumba rũa rwa ng'ondu na kwĩnyihia mbere ya Akenya. Kuitwa Zakayo si jambo, bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem. Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Amwe ona makĩambia kũhoya ũrekeri nĩ ũndũ wa mĩario yao ya nahau kabere. Kwa mũhiano, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Belgut Nelson Koech ũrĩa wĩrĩga kũnyita mbaru kũrathwo kwa arũrũngani, rĩu enyihĩtie akiuga ũcio tiguo mũtugo wake. Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wasema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. I must have been misquoted that statement. I unequivocally want to apologize. Rigathi wa Gachagua ũrĩa warĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyita mbaru nyongerera ya magoti rungu rwa watho wa kĩgĩna rĩrĩa atungataga ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, rĩu akoretwo agĩtongoria mũingĩ gũkũya rwa kũmenithia nyongerera ĩno. Wajumbe wote katika Kenya Kwanza wako nyuma ya rais kwa mambo ya finance bill. Kama chama cha DCP tumeweka wataalamu wetu wa hesabu na wa economy watuangalilie mambo ya finance bill pali inafinya wa Kenya. Ĩndĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Ikuwa Mbote akiuga mũingĩ ndũbatiĩ kũhumbwo maitho nĩ mwĩgariũrĩre ũyũ wa ũteti. The change of tune ĩra-influencewo nĩ mahinda, tondũ mahinda nĩ mathirire. Rĩu nĩ maranjia kũrealize atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa mũnene mũno marĩ naguo watũmaga mari ũrĩa othe mekwenda meke ũrĩa othe mekwenda mahetwo nĩ mwananchi. Nĩ uge ona ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua. Nĩ ũkũthi State House woye 5,000 ona kana 10 ona kũu icagi-inĩ nĩ megũgũkora na makũbe ona 10,000 nĩ gũgũteithia kweri. Onaguo kanitha ũtegũtigwo na thutha gũthingata Akenya gũkorwo marĩ na ũtaũku wa maũndũ. Nchi hii itaongozwa vile nyinyi mnataka, sio vile viongozi wanataka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Magavana rĩu nĩ mahinyĩrĩirio manĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma maseneta arĩa makoretwo makĩrĩkana nĩ marĩa metia mbeca cia mahaki rĩrĩa mathiĩ mbere yao gũciũkia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca. Nĩ ũhoro umanĩte na mbũkĩrĩra iratuthurirwo nĩ atongoria cia thirikari 47 cia matũũra makiuga matigũcoka gũthiĩ mbere ya Senate. Ndeto cia maseneta na bunge gũcukĩrwo mahĩtia ma gwĩtagia mahaki ti ng'eni matũ-inĩ ma Kenya
Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP akiuga ni maheirwo mamilioni ma mbeca ni mugathe William Ruto niguo mamuruturure kuma thirikari-ini. Johnson Mureithi ni araithiranio horo uyu. Hakuna kitu naendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Uria wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua akiuga bururi uthiete na mbere na kuinamanio ni thirikari ya Kenya Kwanza thutha wa gukorwo wira ungumania na njira nene na muthenya wira nginyagia mangavana ni mariguikire makiuga ni marakorwo magitio mbeca ni maseneta. The council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement between the leadership of the Senate and the Council of Governors. They don't even know their own documents. They ran away from their documents. The governor of Tharaka Nithi brought documents to us, and when he was asked to read those documents, he said he had left his glasses at home and he could not read the documents because he was embarrassed. His own documents are embarrassing. No naguo maingi ni ugite thirikari cia matura ni ciro ni ungumania na njira nene na nikio mangavana matirenda gukorwo makiurio ciure ni maseneta. Ne kuga andu acio ni maramoria ciuria kuringana uria kwagirire. Andu aya kiria mekite ni tondu ni mahuthirite mbeca cia muingi muno cia counties. Gavana maretigira ni gukorwo mena ucuke maramenya indo iria meiyite kana iria mahithanite na ungumani matehota gutari kurithiete. Ndionire hena kera araririe handu aruga ati nebete andu abikibiki milioni 10 acoka ningi akinya kinyoro ningi akericoka kuga ningi tigwa bira andu abikibiki ati ni ngongona ya deputy president ya vangi kiongi na kenderonie nake araturite mite ya Christmas tree ya milioni 15. No nake Rigathi Gachagua ni akoretwo akiuga mbunge ya bũrũri wa mwena senate ni iro ni ungumania na njira nene guku akiuga riria akorerwo akaingatithio ni mbeca cia korerwo ikivuthero. Of course, the Senate, the National Assembly, has been a theater of corruption. When I was being hounded out of office, the senators who hounded me out of office were given 10 million shillings each, and others 20 million. It's a den of corruption. No naguo mwingi ni ugite gutiri kundu maseneta mangikorwo makiruta mbeca makiroria bũrũri wiro ni ungumania. No marereirio no kuna mbea kanitha ria gokanitha ici wina andu mothe urukite koguo na seneta gutwariro gavana korona ni mbeca thondekero ni gavana. No wira mundu kuonia njira no nginya fika wacota utigire mundu kamuri gwa guikariria icoga guka gukoya ruta cia maitho. O ni bũrũri wa corruption. Senate matigya kuoya mbeca tondu gutakira handu hangi mariagira. O tiga ngai aiharuruke oke na njira ingi oke thiini wa bũrũri wa Kenya. Othe thamaki ngwere ratuika ni rabutha kana ni roa yambagiriria mutwe koguo corruption yambĩrĩirie harĩa rũgongo. Riboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mureithi. Tukiuma Kirinyaga tuingire Murang'a kuria athiriti a thirikari manyũrũrĩtie atongoria mũng'ethanĩro makiuga ni makoretwo makihĩtithia mũingĩ wa Kirima magĩtongorio ni minista wa mĩgũnda Alice Muthoni Wahome moigĩte matingiuma thirikari-inĩ iria mateithĩrĩirie gwetha nĩguo magacarie ĩngĩ ya mwaka wa 2027 iria matoĩ kuna kana nĩ makamĩona. Ndũmĩrĩri ya Wahome ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge Betty Maina, Peter Kĩhũngi na Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Victor Kĩnuthia kuma rũgongo rwa Murang'a akĩingĩra na riboti ĩno. Thama ya atongoria matiganĩte akĩũteti-inĩ yo ĩkoretwo ĩgĩthamaka gũkũ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ, o mũndũ akĩingĩha mwahu ũrĩa areciria ũngĩmũteithia. No atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto maugĩte o megũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ. Kanyoni gegũoko gakĩrĩte tũirĩtu mũtitũ. Andũ aya othe maracaria thirikari makorwo merugarĩ-inĩ wa thirikari. Arĩa twĩ thĩinĩ tũtikuma nja. Na wabunge matongoretio ni Peter Kĩhũngi wa Kangema, Mĩrĩ wa Maua wa Maragwa na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina no mateteire thirikari na kuga no ĩrakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Na nĩkĩo ndaugire nĩ ngwenda gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ ndonire twĩna opportunity ya kũgaya Kangema atĩ bara ĩno ya Rwathia harĩa mĩcuki amĩtigĩire tondũ atigire ĩtarĩkĩte nĩithuĩ tũrokire kũrĩkia. Nĩ sawa sawa? Mawĩra marĩa thirikari ikoretwo ikicaria ni tama ya mũrĩgwa manyota National Youth Opportunity Towards Advancement. Mũkaigua youth ni maraheo mbeca matagacokia moke meyambĩrĩrie gũkũ. Ngoro ya mũndũ ĩrĩ yakĩrie renda. Koguo ithuĩ twĩite-inĩ tũrute wĩra. President witũ tũmũnyitĩrĩre arute wĩra.
makiaria kiharo-ini gia kia Wambogo hindi igongona ria kungania mbeca cia guteithiriria onjoria aria biacara ciao ciahofanirio ni mwaki. Atongoria aya moritie muingi uthie na mbere kunyitirira thirikari. Ile mipango ya serikali huwezi kupatana nayo kama wewe unaongea lugha tofauti na serikali. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Muciĩ watu ginotana tuharuruke kuria gicwa-ini riu na muingi mwena wa gicwa-ini ni urathie na mbere kunyita mbaru watho wa kuhura rithathi na kuraga ekwirwa wikina mwerekero ucio uranireirwo muthini wa kiumia ni kamanda wa borithi Ali Nuno agetha maabitha ugitiri matikaiguire thanya na keiri ikoretwo igitharikira muingi ciethaite na mabanga na ona gutuika ateteri ihoto cia muingi maroiga mwerekero ucio ni mugaru na watho. Aikari maugite yo noyo njira ya mumwe ya gutoria ekinae. Francis Madi agitutariria kuma kuria Mombasa Mai-ini. Ali Nuno amesema kwamba watu wa Mombasa wachimbe makaburi mingi sana na ameissue a shoot to kill order. However, sisi tunakemea sana shoot to kill order kwa sababu Ali Nuno, you are not above the law and shoot to kill orders are illegal. Ni mĩario ya amwe ya ateteri ya ihoto cia ũmũndũ kuma Mombasa makimenereria watho wa kũratha na kũraga ũrĩa ũrarutirwo ni kamanda wa borithi kuma gĩcũa-inĩ niwe Ali Nuno. Mĩario ĩrĩa rĩu emenereirio ni amwe ya aikari kuma gĩcũa-inĩ makiuga wĩkinaĩ nĩ wĩingĩhĩte mũno. Watu wa human rights, jamani, kuweni fair, kuweni wa kweli. Hawa wanaumizwa ni wengi zaidi kuliko hawa majambazi. Mimi nikiibiwa simu yangu asubuhi, nikiibiwa pesa zangu, huwa nimedhulumika. Hiyo ni pia nimepokonywa haki yangu. Kwa hiyo hebu angalia ni lile upande wa sawa, mulemee ule upande wa sawa. Na waomba watu wa human rights muingie kati kwenye hili swala la hao wanaodhuriwa na hawa majambazi. Na sitaki kurudilia sana human rights bodies. We will stand with Mr. Nuno. Shoot to kill. Huyo ni moja, amehalifu wangapi, ametoa roho wangapi, amefanya vilema wangapi. Kwa hivyo hatutakubaliana na nyinyi na tutakubaliana na kitengo cha sheria, na sio kwamba hati tutawaunga wao kwa sababu ya kumuonea mtoto wako. Hatutamuonea. Tutakapopata ushuhuda kamili tutasimama na tutaenda kotini na tutakubaliana hiyo kitu. Marathi na mbere na kuga aikari a Mombasa muno makiria ciari makoretwo makigitira ciana ciao kuma kuri maabitha a borithi thengia gukorwo makimenya ati ciana ciao ni ikoragwo igikuruhana na wikinae. Na sisi tuko nyuma ya bwana Ali Nuno kukubaliana na yeye, na tutampatia taarifa kwa yule ambaye hatataka kumlea mtoto wake vizuri ama kumpeleka shule, basi tutamkabidhi kwa mikono ya serikali. Na akipatikaniwa katika hali ya kuwa mambo ya vipanga na kuharibu maisha ya wengine kama ilivyotajika hapa kwamba wengine wako makaburini, wengine ni wajane na wengine ni walemavu kwa sababu ya huyo kijana wako. Na hiyo order aliyotoa bwana Nuno, we really support that. Wazazi wenzangu, mawastiri hawa watoto wenu, ndio huu halifu umezidi kufanuka. Mwaona watoto wenu tangu wadogo wakianza zile tabia, watu wakija kuwatafuta, mwachukua vile vitu mwaficha, mwasema watoto wenu wako innocent. Alafu baadaye ina escalate hii tabia, ndio inakuwa mbaya. Tuishi kwenye mazingira ambayo hana raha, hatuna raha. Tuwaona mtoto fulani ni mwizi na hatuwezi kusema kwa sababu tukisema inakuwa ni lawama, lakini kwa sasa tumesema enough is enough na hili hatutolikubali tena. Ndomoigete ni maranyita mĩario na ũbaru makiuga watho ũyũ ni ũkũnyihia wĩkinaĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na njĩra nene. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro Rũcinĩ. Muhia wa Maina. Aikari itura ria Mugwandi kuria mwena wa Kirinyaga ya gatagati ni marurunganite makimenereria thina wa kurengerwo hinya wa thitima. Moigite makoretwo nduma-ini kuma Dithemba ya mwaka muthiru hindi iria mutambo wa hinya wa thitima kana transformer wathukire. Riu marakaira atongoria ao kumateithiriria gukinyia makaya mao kuri kambuni ya thitima ya Kenya Power. Twagete thitima kabinda ka mieri na nitutumanite na tugetwara ofisi ya Kenya Power. Turona gutiri undu ona omwe turateithika. Koguo turona nitukwariria atongoria aitu ara twethureire. Twena gavana wa iguru, twena senator Murango, twena MCA Maina, twena women rep Gazaseri, twena Musina engineer MP witu Gitari. Turamuthaitha tukamera atiriri atongoria aitu, ukai mwone thina ona twena guo thitima ino ihutetie Gituri na ikabutia thimu. Maturirikane kuri andu marahuthira fridge na gwikira ndawa ici cia cindano. Ni ndone cia buthire. Mundu ena sukari, ringi ndawa aranyua na isrini aratheco. Riu ona mutimio ngeranjiraga Ngai nyina wacera tugwika atia. Ngamera ndio tahe muthanga wikire isrini o. Ja bururi Prime Minister wa Ngeretha Sakia Starmer neyumiritie akiuga ndegutiga wira. Starmer akoretwo akierekerwo na njira nene
nĩ atetia mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kwamũra mwĩkũĩrwo wa ũnyitani wa kĩahinya Peter Mandelson gũtuĩka barothi wa Ngeretha bũrũri-inĩ wa Amerika. Mandelson ũrĩa wacokire gũbutwo wĩra erĩkanaga arĩ mũthiritiwe na nginyagia nĩ maikaranagia nyũmba ĩmwe na mwĩkũĩrwo mũnene wa kũhama ciana kĩmwĩrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe Jeffrey Epstein. I will never walk away from the mandate I was given to change this country. I will never walk away from the people that I am charged with fighting for. And I will never walk away from the country that I love. And that is the country who I truly believe we are. Compassionate, reasonable, live and let live country. A diverse country. The real fight is not in the Labour Party. It's with the right-wing politics that challenges that. The politics of divide, divide, divide. Grievance, grievance, grievance. That will tear our country apart. Riboti ĩyo nĩwe aratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Valentine's ino yitira kiria wendete wacagura mabati ma gĩkĩro. Boresha Mjengo na Kidani Mabati ni mabati mena hinya, magemu na magũtũra. Hũra 0709 118 300 witie order yaku ukenere kureherwo nginyagia harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi. Good morning. Rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩa thaa 3 na ndagĩka 18. Good morning. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa wendo na tũgũkorwo tũgĩthaka nyĩmbo cia wendo. Na tarũ nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Kĩndũ wa niĩ rũinĩtwo nĩ Dennis Mutara. Rĩu arĩ thaa 3 na ndagĩka 18 nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia rĩu ciatigara ndagĩka 37 na niĩ nĩgetha ngorwo ngĩgwĩtĩra ciringi 600 no 200 nĩ ngũgwĩtĩra ihinda rĩtarĩ harĩa rĩrĩ. Nĩ *236*2# ongorwo nĩ ũrenda ciringi 600 na nĩ njũĩ nĩ ũiguire atĩ mũndũ andireteire ira nĩ ndĩramwagire no nĩ njokire ndamũnyita rũcinĩ rwa mũthĩ na twaranĩria arĩ kũrĩa mwena wa Karate, nayo Karate ĩkũrĩa mwena wa Naivasha na arathiĩte gũtwara mwana thibitarĩ nĩkĩo atanahota kuoya. Nĩ *236*2# Ngai agũteithie. Toguo mũthuri ũcio areraga mwana wa mwari wahurũkire no ũyũ arĩ mwarimũ kũrĩa Hot Spring Girls no rĩu nĩ akĩritaire hĩndĩ ya corona. Good morning.
gwata gacoka ngamuthuthira ngimwitaga mae hanene guo githithi githere. Halo. Halo. We mwega? Hey. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro, ndĩrenda kwaria na David Kagwe. Halo. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Hey. Ndĩrenda kwaria na David Kagwe. Nĩwe ũrĩa mũrari nake. Kagwe kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩthũkia. Wĩ Subukia itũra rĩrĩkũ? Mũnanda. Mũnanda? Na Mũnanda hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ndokĩte na nĩ ahotanĩte, ndiũ kana nĩ milioni 3 kana 2, nĩ ũmũĩ? Nĩ Kariuki. Kariuki? Nĩ jirani yakwa. Haya. Wagereire hakwa nja ũgĩthiĩ kuo. Ndagereire haku nja ngĩthiĩ gwa Kariuki? No arĩ jirani yakwa. Nawe wĩtagwo atĩa? Andũ magwĩtaga atĩa toguo ũrauga ũcio etagwo Kariuki-rĩ? We andũ magwĩtaga atĩa? Rĩu gũkũ niĩ andũ manjĩtaga Babu. Babu? No tiro rĩtwa rĩakwa. Magwĩtaga Babu hihi nĩkĩ kana no rĩtwa makũheire? Mũgũnda ũrĩa ũrire kwĩ mũndũ wetagwo Babu arĩ minister. Rĩu rĩtwa rĩu no rĩo magĩtũragia na ndagũra ndiaikaraga gũkũ rĩatwara gũkũ kũraihu. Koguo we nĩwe Babu? Babu nĩ ũrĩa warĩ mwene mũgũnda ũyũ. No rĩu andũ magwĩtaga Babu, we wĩtagwo David Kagwe nĩguo? Rĩu ũingĩrire kwa Changamkia thaa cigana? Wĩcirie o thutha wa hanini wambĩrĩria gũthoma kĩrĩa ngathĩti. Hĩndĩ ya magathĩti? Wambĩrĩria ũguo. Ndanjĩrĩria oro ũguo? O hakuhĩ thaa ĩmwe. Nĩ hega mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Babu-rĩ, we ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi 200,000. Hallelujah. Na ona rĩu thaa ici tũraria nawe irĩ thimũ-inĩ yaku. Okay. Rĩu koguo no ũgerie rĩngĩ rĩmwe? Tondũ rĩu ciagĩtigara ndagĩka 32 njĩtanĩre ciringi 600,000. Okay, thank you. Asante sana. Tena mũno ino. No kĩgeithie mũthuri ũcio ndarĩ gwake, nĩ ngũririkana arĩ na nyũmba njega mũno ya mahiga. Ũcio wĩtagwo Kariuki. Sawa sawa, nĩ ũkũmũgeithia. Thank you very much. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Reke njĩtĩkĩre ti kũndũ kũingĩ ũkanjĩra thĩinĩ wa Kenya ngorwo ndiĩ ndakorwo ngĩkinya tondũ nĩ njũrũrĩte bũrũri ũyũ mũno mũno mũno. Mĩaka ĩyo ngoretwo ngĩũrũra mũgambo-inĩ wa mũrĩmi na no ngũthiĩ na mbere na mũgambo wa mũrĩmi ihinda rĩtarĩ haraya nĩ ngũkorwo ngĩcokereria haca rĩu mũgambo-inĩ wa mũrĩmi, kwoguo na njĩra nguhĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na mũgambo wa mũrĩmi ngĩthiaga kuona arĩmi na kũu icagi-inĩ na ta rĩu ũcio gwake ahotanĩte ngwĩciria ciarĩ ciringi 2,000,000 ngĩthiĩ nginya itũra rĩu rĩtagwo Mũnanda na kwarĩ kwega mũno. In fact nĩ ndahandire mũtĩ kwa mũthuri ũcio, nĩ ndahandire mũtĩ, nĩ ndirikanaga mũno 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 na warĩ mũcungwa na ngwĩhoka mũcungwa ũcio nĩ ũraruta wĩra wega. Ndagĩka nĩ 30 ndũkamake harĩa ũrĩ kana ũrĩa wĩtagwo nĩguo ngwĩtanĩra ciringi 600,000. Rĩu ya thimũ yaku na wĩre Ngai akũne 600,000 nĩ *236*2#. Twambe tũigue rũrũ rwa Queen Jane, rwĩmbo rũthaka mũno ndĩretĩtio nĩ mũirũrĩ wako Mũthai Oroira. Tanga
rĩu nĩ ndaigua nĩ warũnyita na njĩra njega rũinĩtwo nĩ mũtigaire Queen Jane naruo rwĩtagwo Nowe Tu. In fact rwĩmbo rũthaka mũno, mũndũ wa kwĩra hatarĩ nganja Nowe Tu. Good morning, rĩu nĩ thaa 3:29 harĩ ũrĩ nĩ ndĩrakena tũkĩnyitanĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, naruo rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno mũno. Rũrũ reke njĩtĩkĩre wa mbere rũrũ noruo rwĩmbo rũrĩa rũpraisaga mũndũ gwĩtwo mũthuri. Mũthuri akoragwo arĩ hatĩka-inĩ mũno mũno makĩria, no ũyũ ainĩte nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ kũhe mũthuri. Etagwo Princess Joyce Wanjiru, nĩ rwĩmbo rwega rwa wendo rwĩtagwo mũthuri. Ciatigara ndagĩka 25 atumia othe thikĩrĩriai rwĩmbo rũrũ nĩgetha ũririkanage atĩ harĩ kĩndũ kĩa bata mũno Ngai angĩheana na nĩ mũthuri. Kaingĩ nĩ tugaga nĩ wekire wega nĩ kũhe mũtumia, no na mũthuri nĩ kĩndũ kĩa bata. Nawe mũthuri wĩethere ciringi. Nĩ waigua mũndũ mũthuri ndaetĩra kuma kũrĩa mwena wa Mũnanda kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ Subukia. By the way, cia mbere ciathiĩ Naikuru, cia kerĩ ciathiĩ Naikuru, ona cia gatatũ no ithiĩ Naikuru kana ithiĩ Subukia na kũrĩa kũngĩ nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Itigarĩte tu ndagĩka 24. Rwĩmbo nĩ mũthuri. Narĩ korwo wanjĩra rĩrĩa ndathaka rwĩmbo mũthuri nĩguo wageria. Ngai nĩ wega nĩ kũhe mũthuri. Ni wega muno, ni wega mwathani, ni kuda
na nĩ wega Ngai nĩ kũndathima kahe mũthuri. Rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ mũtumia ũinĩte rwĩmbo na njĩra njega mũno wĩtagwo Princess Joyce Wanjiru. Na rĩu tũgĩcokereria thutha wa kwaranĩria na referee mwenyewe tũkũigua rĩu rwa mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ rera mũirĩtu ũhe mweri ũmwe wonekana ndũkũnyenda. O mweri ũmwe nĩ andienda ihinda inene. Ũhe mweri ũmwe etagwo Tony Young. Na rĩu rĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũtumia tondũ ndĩrona mũndũ andireteire wa mũico ira ararĩ Aman. Ndanoya no ndĩmũhũrĩire auma Karati Naivasha. Wa kerĩ auma itũra rĩu rĩa Karati Naivasha. Ũyũ wa ningĩ rĩu ũrĩa ndahũrĩra thaa ici auma Naikuru kũrĩa mwena wa Mũnanda. Mũnanda ĩrĩ harĩa mwena wa Subukia. Ũgĩthiĩ gũikũrũka harĩa hetagwo ha Kahiga ũkaingĩrĩra hau ũgathiĩ guoko kwa motho. Na rĩu rĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũtumia nĩ weingĩenda, by the way mũtumia nĩ weingĩenda ogerie nĩgetha ũkorwo ũkĩhotana. No njigue wega mũno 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 hangĩhotana mũtumia tondũ arũme nĩ makĩhotana amarĩ atatũ. Mũtumia *236 *2#. Referee ndirakwĩrira nĩ gĩkũgamba mbwe. Reke tuge atĩrĩrĩ nĩ kĩratigirie no nĩ maũndũ nĩ mĩaka ĩtanaingĩrana. Yes. Tondũ ũngĩrora nĩ attempts nĩ mĩaka ĩtanaingĩrana. Rĩu rĩ he mũbira ũraingĩrire no natuĩka uma offside na nĩ guoko tu gwa Casemiro tu na gũtirarĩ atĩ kũraihu mũno na kũu kũngĩ o hanini tu rĩ maroraga kaũndũ kanini ĩrateanĩrio. Iyo ĩrateanĩrio. Joshua ararĩ na mĩeke mĩingĩ mũno ya kũingĩria no wahĩtagia hani no rĩu rĩ tũtinakĩhotwo. Tondũ point ĩrĩa ĩmwe yarĩ ya bata nĩguo tondũ kũngĩkinya nĩ mangĩahotire rutha ici ndiyo harĩa tũngĩrĩ. Na reke njuge atĩ tũkĩaria Maniu rĩ nĩ irarĩ handũ haceke mũno na hau kabere. Koguo rĩu nĩ tuĩkĩte atĩ haha nĩ draw rĩ. Ona West Ham tũrĩte tũrĩmĩte West Ham rĩ tũkorwo twĩtwana twao ona matiko na meharĩrĩria maingĩ nĩ mamenyaga macemania na Maniu nĩ mekũmagũtha no rita rĩrĩ nĩ haritũ mũno kũhota Manchester United. Atĩ nĩ haritũ kũhota Maniu. Nĩ haritũ. No ni by the way Maniu rĩ kũringana na ũrĩa nyonete gĩthaka na ĩkĩhe nginya mbeũ njĩthĩ mĩeke rĩ no nyende ĩkorwo ĩrĩ top 4. No by the way nĩ kũreragĩtwo yaragĩtagwo hĩndĩ weki. Kĩmera kĩu kĩrathirire rĩ nĩ gũikia thari twahonokire ciarera tũrarĩ hakuhĩ tũngĩrarĩra na gũkũ ũguo magigi. Liverpool ũmũthĩ rĩ nĩ ĩrathiĩ kũrĩa kũgomana na kanyamũ kangĩ karehaga ũrugarĩ mũno Gacandarandi. Ũrona ta kũngĩthiĩ atĩa hihi Gacandarandi mũthini karakĩgũthĩtwo nĩ kĩrĩa nĩ Arsenal kwanja karahũrirwo Nyambira. Nditari ndikane gĩkũhota reke tuone kana nĩ gĩkwĩtwo kũrĩa Stadium of Light rĩ gũthikwo gwĩ kũhũthũ. Timu yanathiĩ Stadium of Light by the way hatikoragwo harĩ itherũ nĩ hakorwo haritũ mũno. Abo tũhe mathako sawa. Nĩ tuva wa mathako. Na nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kinya nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya haro-inĩ citũ tuone na ciana cia tumia irĩa garĩka ũndũ mwana gwĩting'ũria haro-inĩ mwanya mwanya na karibu. Rĩu nĩ thikũ ithatũ itigarĩte kĩharo kĩa Nyayo National Stadium gĩtuĩke gĩtumĩro gĩa timu ngũthi thĩinĩ wa thĩ cia mũthako wa gonya cigĩetha mĩeke ya gũcoka thĩinĩ wa Division 1. Nĩyo rigi ĩrĩa nene rungu rwa kĩama kĩa mũthako ũcio thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo World Rugby Sevens. Timu cia athaki mũgwanja o mwena kuma mwena wa airĩtu na mwena wa anake kuma bũrũri wa Kenya, Amerika, Germany, Canada, Uruguay na bũrũri wa Belgium nĩcio igũkorwo igĩthaka ngucanio icio cia mũthiũrũrũko nĩ wĩtagwo round robin kwambĩrĩria mũthenya wa Jumamothi ũkĩte na kiumia kũrĩa mũthaki wa tene wa Shujaa Andrew Amonde orĩtie timu ya bũrũri na mũno ya anake ũndũ mũnene ya airĩtu ya Lioness mahũthĩre mĩeke mĩega ĩrĩa megũkorwo marĩ nayo ya gũkorwo makĩthakĩra gũkũ mũciĩ na matigire nĩ mainũka na ũhotani. Maanza na kucheza kwetu na tunavyojua mchezaji kwao utunzwa, so tuna hope tu hapa tutakuwa na pressure mingi, tutaweza kuget points zenye tunahitaji kujiendeleza tukienda hizo bara zingine, so tuna matarajio mingi sana tukicheza huku nyumbani. Oho Amonde nĩ orĩtie macambĩki makĩumiria na njĩra nene nĩgetha mekĩre hinya timu cia bũrũri. Sisi ni kukuja tu kwa
kuomba Wakenya wakuja washangilia wachezaji wetu waweze kucheza vizuri, kuget points wana need kuendelea juu ni tournament 3 tunafaa kucheza. Tunafaa collect maximum point tuweza kuweka kwa position na kujaribu kurudi kwenye mchoro ya kwanza. Na kurari na gikeno kinene nduhio nene nyarari cia bururi cia muthako wa pool marikitie gukorwo magikinya mari akeri mbitikaini cia gitaro kia Africa mucini wa Durban kura bururi wa South Africa makiyukia ngoge ya fedha na kumahe mweke wa ngucanio cia thi nicio cia World Black Ball Championship iria gakorwo githakirwo mucini wa London mweri wa 10 mwaka uyu. Ri president wa muthako uyu bururi-ini Ben Ndumo akiuria kunyitirirwo makiria hari gutigirira ni mathagania maundu maya. It's an opportunity, one that I think all Kenyans should participate in, because being able to showcase what we have as Kenyans, the rest of the world, is a chance we should always garner for and showcase the love, the commitment, the spirit that is Kenya. When it comes omwathakire marare thiini wa mbitikaini ici witagwo wa Irino Rigite uria marari na ihinda thiini wa mbitika ici guku mabũrũri ma Kenya, Namibia ni marikitie gukorwo magikihoya ra gukorwo magithagania mbitika cia mwaka wa 2028. And with those performances we've managed to qualify for the World Black Ball Championship scheduled for October 2026 in London. So we are hoping that the government will enable us to go one step further and defend this country on now a bigger international scene. Na modu haruine ni bamba moto sana. Jitokore fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Good morning. Iriu yatigaria ndagika tu 12 gwitire ciringi 600. No imagine ndagika ni 12 peke yake. Ni star 236 star 2 hash. Na thino iri andu manakorwo makigeria ndagitari uria tuma nake haha. Ndirarora mbica ciake andu aria nakorwo agithondeka aria manahurwo mbica nao President Mwai Kibaki, Dr. Julius Gikonyo Kiano. Ucio niwe wari mundu wa mbere kwamukira PhD mundu muiru thiini wa Kenya. Dr. Julius Gikonyo Kiano ari mubunge wa Kiharu, na nikyo ninyona ari mwe Kiharu ne karuta mundu munene. Reverend Timothy Joya, Cardinal Morris Otunga, Reverend Eliud Wabukara, andu ayo othe ndiramona nao. Jackson Againe ari minister, Jenga wa Karume, andu acio othe anakorwo akimathondeka. Gwiciria mundu angihamina na thome na akorwo ni wa gikiro kia iguru. In fact maritwa ungirora ibuku riake ritagwo Doctor at Heart na riumaga 3,000, na riri ni kunyenderia ti kuhea he, ni kunyenderia ndagura nigetha ndirionage ngwihoka rigure nawe wahota hihi gukorwo na encouragement ya guthoma kana ya gwika undu wirutire ta Dr. Gikonyo. Riu rwitagwo mweri umwe. Ndenda kwanja mbeu njithi. Ta imagine mundu akira mundu ndenda uhe mweri umwe tu. Tony Young. Star 236 star 2 hash. Tony Karimi kaire tu kadaki mananya die higo kugurire nduthio kuwagone zaki bigae kuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga koma ndokirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga.
ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga Philip Wari Limits. Thank you daddy nĩkũnyitĩra kamwana gaka Tony Karimi wendo kĩgũragwo ndakoma mũirũrĩ kũreta nikũmi kũheage o kamwe mũthenya no tukũ nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma no kĩrio ndakwaga toniga ng'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga Kongo watu wapi salimiana Tumaini Supermarket Tony Karimi tigana na kadi no kiria kamunyo nĩgũkũiganania mbeca icia kuonagia aigĩtwo nĩ aiki nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toniga ng'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga MC mũirũre wa Komothai Flex Power Tools Tony Karimi kairĩtu kadadi mwana nyendire igo kũgũrĩre ndũthiũ kuagwo nĩ zakio tigage kũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma no kĩrio ndakwaga toniga ng'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga yes nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ etagwo Tony Young na korwo mbeũ njĩthĩ erutĩra ĩkainaga nyĩmbo cia mĩthemba ĩyo ĩ rwĩmbo ũraigua nĩ rwega na nĩ hĩndĩ ya wendo rĩu nĩkĩo tũrahũra nyĩmbo cia wendo no rũu nĩruo tũgũtiriha naruo nĩ ũkera Ngai ma ndũkareke njeterere mũno ndĩgweterera ndũkareke njeterere mũno rĩu hau nĩrĩo ihoya rĩrĩa ũgũikia tondũ rwĩmbo rũrũ rũgĩthira nĩguo ndĩretanĩra 600,000 cia ira nĩ njĩtĩire mũndũ ũrĩa ũrahotanire aumire kũrĩa mwena wa karate ĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na arĩ mwarimũ na etagwo Mr. Gacero Julius Gacero in fact mũndũ ũrĩa njokire gwĩtĩra wa kerĩ nake aumire karate na nĩ ũyũ ũrĩa wa mbere nĩ waigua nake ũyũ ndetĩra ningĩ wa thaa ici nĩ oĩ kũndũ ndathiĩte nĩ ũndũ wa mbia ciringi mirioni ndiũ kana ciarĩ 2 kana ciarĩ 3 hĩndĩ ĩyo na njĩra nguhĩ haha hatiũkaga njĩra ya mũrengo harĩ mũndũ wanjĩtĩte Nyĩrĩ akanjikaria gĩikaro akanjĩra kana twaunana mũndũ wothe wanahotana ta nĩ ũrĩmũria hatirĩ njĩra ya mũrengo na rĩu ahota kwĩra Ngai nĩ ndagĩka ya mũthia ndũkareke njeterere mũno na agirie weterere mũno *236*2# ndũkareke njeterere mũno gũthakara kabuki itiwe boigire ndukandiga ndugicoka ukiuga ndukandirika ona ndwethe mange twikania maheni wenduhana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku gitumi kia nyende wona muthenya ungi
menya tewe ndukandiga uketero mothe ni wanogio nenie ingenda goturo na gatha kamwe ingenda goturo na gatha kamwe. Mundu gwitwo Kamonde ndiraigua ta oi rwimbo ruru ta ni uri waruigua ni ndiruwi ta ruine hanini ina gwatiriri itiwe waigire ndukandiga no gicoka kiuga ndukandirika ona andu othe mangi tuika ni amaheni wendo ona mundu nduhenanagia tatiga tuigue kana nake wa Karindi no aruhote kuruina nawe wa Karindi tageria na kiugo kiugaga ni uhingagia no ria wothe woiga ni ukahigia twende ndukareke njeterere muno Ngai na mwacoka kurira kwa andu aitu katurite munene aha ri ndirona andu haha riu ndui hari mundu witagwo ndia ututuranira thathaurania thathaurana na thawani ndarora tariu we rokite wega riu ni ta urite kidogo ndoke sana wa Karindi wirice ona we mwalimu nieri niereke njuge ndihotai no Kamonde by the way ona wa Karindi ndarari muru ati muno no riu ni atororoketie riu ta murathi ni joy mundu angehota ate kuina rwimbo ruru acoke akorwo ni orira ni atahwo ni maundu mathi Karindi ndanaigua ta wandirika twende Kamonde ni guteo rateo kana guteana reke ngwire ni gukorwo tariu ni ndurite atiriri when it comes to serving God ndiendaga itheru na Ngai tondu ni njui haria ndutite but again gucabu mwathani ti guikara atiriri kohonoka ti kuboeka ona ti uikaragio no ni kuri andu maikaraga u aikaraga u taingiririe heho teriu ni uthingu ta ituri kuhinguka rigwe niguo riu ucio tiguo thingu ni you serve God teriu ni ndurite ndugatite mwathani at the same time the comedian ona ni ndina uira macio ni maundu meri different niguo tondu ni ndaiguire ukiuga atiriri kindu kiria gituma njugi uguo ri ni uraugire ati wa Karindi ni slightly used onie murio haha ni tambo onie araugire atiriri by the way slightly used niguo ni huthikite harini anona tio ri tondu by the way araugire ndio kana ni handu harathiaga kiundu ate wa Karindi ni slightly used ni taguo ndiraiguire ukiuga kana uraugire ni ni arauga muraragia nake oro haha by the way muraragia nake ngehindo ndunanyita ni araikiria kiugo atiriri ati ukineanwo gumenyeke ni slightly used ni mundu muhuthikangu kau kidogo no ngamwena uyu asa no ngamwena uyu tiga gutheria by the way ni kiundu ndiraiguire ndiramenya acio ni mora ni ndiraconokire muno riu mundu ni mutumiku kiasi ithio maundu mundu ni siraitiri kidogo otherwise ni hega muno rwimbo ru mwalimu ni araconoka by the way ndiraconokire muno ndukona tari itheru ndiraconokire muno ngeigua atiriri mundu tukoragwo nake wa Karindi ni atuika ni muhuthiku kidogo Ona ndwe mange twekania maheni
Uyu niwe muhotani na ne wa Ngai uyu. I thank you on my great days. Kuri andu mari. But every day I need you, God. Thank you, God, for always being there for me, for standing with me. Amen. Ndikumizi ahotani atatu riu no gakorirwo ari wa gatatu tari muthuri uria waira ari murutani kuria Hot Spring Girls etagwo Mr. Gacero na aratwarite kana ka mwari wa kwire ka miaka 12 thibitari koguo arari thibitari tukimwitira no riu kiundu giki gitingi gituika no hindi no ogwakinya 600 mundu akaga To copy this tune, na rwimbo rwa ganiro thaka muno mundu ungiona mundu witagwo Michael Jiro Kavuri desia ni muwebu Kavuri ni muwebu Michael Jiro Kavuri ni amwire ni arahurirwo kwa Inoro ni akigeririe yes na ageria ihinda ria kinya ndaroya riu rucio ngajia na 600 nigetha in fact ngajia na 600 tondu riu uyu ni rita ria gatatu no gutire mundu itanetira ngwihoyaga tondu bia no ciake mukamwitira mumwitire na no ngacoka ndimwitire muthenya wa rucio kungihotekeka ndiukana no mukuhota kumwitira ni wega by the way mucarie aretwo Michael Jiro Kavuri Kavuri ndire ciana ria Kiembu wathomagira ku secondary wa Karindi tondu njigua tori kaundu karahutania na Kiembu high school dathomeire Meru National School yetagwo Chogoria Girls High School ira iharia Chogoria town PO Box 76 wari Chogoria yes I'm a national material na wasoka kule ni sawa ni sawa wana yeah I'm a national material wari abahia ni gwito ni kuhituka itigucaririo na waumite Nyeri nigetha by the way waumite Nyeri nigetha gucoka acha primary dathomeire Embu Camille Primary School PO Box 1359 Embu na kwanyu niko jiareirwo Nyeri Embu ekorate kurererwo Embu ithuĩ ndũgũtũria na kamondo wari rĩu reke tũingĩre nĩ mathaa ma gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ Inoro Oroshine.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũingĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na ũrathiĩ na mbere kũnyita mbaru watho wa kũhũra rithathi na kũraga ekwĩrwo wĩkinaĩ. Mwerekero ũcio ũranĩrĩirwo nĩ kamanda wa borithi Ali Nuno agĩetha maabitha ake matikacoke kũiguĩra tha nyanake iria iratharĩkĩra mũingĩ ciethaĩte na mabanga, na ona gũtuĩka ateteri ihoto cia mũingĩ marauga mwerekero ũcio nĩ mũgarũ na watho, aikari maugĩte noyo njĩra ya mũmwe ya gũtoria ekinaĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ Francis Madi. Ali Nuno amesema kwamba watu wa Mombasa wachimbe makaburi mingi sana na ameissue a shoot to kill order. However, sisi tunakemea sana shoot to kill order kwa sababu Ali Nuno, you are not above the law and shoot to kill orders are illegal. Nĩ mĩario ya amwe ya ateteri ya ihoto cia ũmũndũ kuma Mombatha makimenereria watho wa kũratha na kũraga ũrĩa ũrarutirwo nĩ kamanda wa borithi kuma gĩcũa-inĩ nĩwe Ali Nuno. Mĩario ĩrĩa rĩu ĩmenereirio nĩ amwe ya aikari kuma gĩcũa-inĩ makiuga wĩkinaĩ nĩ wĩingĩhĩte mũno. Watu wa human rights, jamani, kuweni fair, kuweni wa kweli. Hawa wanaumizwa ni wengi zaidi kuliko hawa majambazi. Mimi nikiibiwa simu yangu asubuhi, nikiibiwa pesa zangu, huwa nimedhulumika. Hiyo ni pia nimepokonywa haki yangu. Kwa hiyo hebu angalia lile upande wa sawa, mulemee ule upande wa sawa. Naomba watu wa human rights muingie kati kwenye hili swala la hao wanaodhuriwa na hawa majambazi. Na sitaki kurudilia sana human rights bodies. We will stand with Mr. Nuno. Shoot to kill. Huyo ni moja, amehalifu wangapi, ametoa roho wangapi, amefanya vilema wangapi. Kwa hivyo hatutakubaliana na nyinyi na tutakubaliana na kitengo cha sheria, na sio kwamba hati tutawaunga wao kwa sababu ya kumuonea mtoto wako. Hatutamuonea. Tutakapopata ushuhuda kamili tutasimama na tutaenda kotini na hatutakubaliana hiyo kitu. Marathi na mbere na kuga aikari a Mombatha muno makĩria ciari makoretwo makĩgitĩra ciana ciao kuma kũrĩ maabitha a borithi thengia gũkorwo makimenya atĩ ciana ciao nĩ ikoragwo igĩkuruhana na wĩkinaĩ. Na sisi tuko nyuma ya bwana Ali Nuno kukubaliana na yeye, na tutampatia taarifa kwa yule ambaye hatataka kumlea mtoto wake vizuri ama kumpeleka shule, basi tutamkabidhi kwa mikono ya serikali. Na akipatikaniwa katika hali ya kuwa mambo ya vipanga na kuharibu maisha ya wengine kama ilivyotajika hapa kwamba wengine wako makaburini, wengine ni wajane na wengine ni walemavu kwa sababu ya huyo kijana wako. Na hiyo order aliyotoa bwana Nuno, we really support that. Wazazi wenzangu, mawastiri hawa watoto wenu, ndio uhalifu umezidi kufanuka. Mwaona watoto wenu tangu wadogo wakianza zile tabia, watu wakija kuwatafuta, mwachukua vile vitu mwaficha, mwasema watoto wenu wako innocent. Alafu baadaye ina escalate hii tabia, ndio inakuwa mbaya. Twaishi kwenye mazingira ambayo hana raha, hatuna raha. Twaona mtoto fulani ni mwizi na hatuwezi kusema kwa sababu tukisema inakuwa ni lawama, lakini kwa sasa tumesema enough is enough na hili hatutolikubali tena. Rĩu moigĩte nĩ maranyita mĩario na ũbaru makiuga watho ũyũ nĩ ũkũnyihia wĩkinaĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na njĩra nene. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aikari a Gatong'ora kũrĩa mwena wa Rũirũ Kiambu nĩ mathirĩirwo nĩ wagagu wa gũtharĩkagĩrwo nĩ ekinaĩ thutha wa gwakĩrio matawa ma barabara. Maroiga maraingĩraga nyũmba nduma ĩtana kinya kana kũingĩra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kuohio nĩ ekinaĩ, rĩu makĩhokoha gũkuo gitĩri nĩ ũgũkinya mũthia. Maranĩirie na mwandĩki witũ Moses Gigi. Itũra rĩa Gatong'ora Rũirũ rĩrakoretwo rĩcingimanĩirwo nĩ nduma ndumanu, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte ciĩko cia wĩkinaĩ ciongerereke. Gũkinya 8 nĩ kũhingĩtwo, andũ nĩ mainũkire tondũ wa gwĩtiga nĩ ũndũ wa nduma, but for now tondũ kwĩna tawa nĩ ũrekĩrwo different areas nĩ gũkorwo kwĩna security na andũ magĩe na confidence ya kũruta wĩra nginya mathaa marĩa mekwenda mategwĩtigĩra. John Kenyanjui, mũtwarithia wa nduthi, akiuga ona kũrarĩ na ekinaĩ marakoretwo magĩtharĩkĩra atwarithia a nduthi metuĩte athii.